Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa mwambĩrĩrio, mũthenya wa Monday. Nĩ njĩragwo nĩ majipia wokĩra rũcinĩ ũkahoya tu rũtha, tugaga ũkahoya rũtha ũrĩa ũgũtinda, na ndiũĩ kana professor nĩũĩ kũhoya rũtha nĩ kuga atĩa. Nĩ wokĩra ũkera Ngai akũhe rũtha rwa gũtinda kwanja ta kũrĩa Liz matindaga, nĩ wega ũkera Ngai tu agũteithia tu akũhe rũtha rwa gũtinda, na to kũrĩ na makomire na arĩa angĩ rũcinĩ makorwo matarĩ ho. Tũgakĩambia na kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩwageithio nĩ ndagĩtarĩ Isaac Mwao. Mũgeithie mũno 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 mũno. Ndũĩ tũkwaria ciake hanini. Very good. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Thimo 4 na Ayubu 17:5. Thimo 4:7 ĩrauga ũndũ ũrĩa wa bata wĩgiĩ ũũgĩ no kwĩgĩra na ũũgĩ we mwene, nakuo kũgĩa na ũgereri nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno. Ithagumia ritũ rĩa kerĩ, Ayubu 17:5, ĩkauga arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Eh? Ayubu 17:5. Amen. Amen. Cokera. Tacokera rĩu rĩa kerĩ. Cokera. Nĩkĩ Hau kĩratũma rĩu rĩa kerĩ. nĩkĩ kĩratũma mũkũngũĩre ithagumia? Ndĩ mũthomi wa kĩrĩkanĩro hau rĩ, cokera, hau ndihahĩtũkĩire. Ayubu 17:5. Arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩkĩrĩ na ageni na no ndagĩtanya wakiri nake agĩũke. Liz Mbugua, karibu sana. Thank you so much. Umire Kĩnyona? Nyumire kũrĩa gwitũ Mũrang'a, ndigi magũrũ, na tũkĩrĩ thayũ. Nĩ tondũ wa mwĩroreri, nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ. Niĩ njĩtagwo Liz Mũthoni wa Mbugua, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ thurĩtwo wodi ĩtagwo Kĩnyona, na kũrĩa mbunge ya Mũrang'a ngoragwo ndĩ deputy leader of majority. Nĩ ndakena nĩ gũka nĩgetha twaranĩrie na mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ. Ona gũgĩtuĩka ira, Jeff, nĩ ndĩratũmirwo ngeithi kũrĩ we nĩ mũthuri wĩ harĩa Mũrang'a, na nĩ arenda moke mo Na nĩwanjĩtaga Jeff. Ah, Ndĩritũ, nĩ wamenya rĩu maũndũ maku nĩ maingĩ tondũ nĩ ũkũngweteire Jeff tũkĩingĩra harĩa. Etagwo Kamau wa Waithĩra, akoragwo harĩa Mũrang'a, na nĩ mwanake mũnini. Anjĩra ngĩkũgeithie. Ndarĩ kũrĩa nĩ ndanengerirwo tũrigo twaku Haya, harĩa maragwa. Ndarĩ gũtũngana na atumia hau, ngĩtũngana na atumia manjĩrire metagwo mbarĩ ya ndũrũ. Rũiguaga mbarĩ ya ndũrũ? Me harĩa Gakoigo. Ah, ũrĩa kwarĩ na mũini woimĩte na kũu. Gakoigo nĩ kũinagwo, na Gakoigo tene tũgĩthoma rĩ, ithuĩ twĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Gacoco ndũgamano na kũu gwitũ Kĩnyona rĩ, nĩ twathiaga show Gakoigo, na ndathi ndona atumia acio mbarĩ ya ndũrũ manjĩrire ngĩkũgeithie mũno, na me maũndũ marandũmire na nĩ ngũkwĩra haha tũgĩkarĩkia show, tondũ nĩ marenda andũ mahunjie thayũ na andũ maikare mendanĩte. Harĩa gĩkĩndũ ngĩgĩcoka ngĩkora atumia angĩ marendia nyanya na mena kamũhĩrĩga kega mũno hau. Na magĩkĩnjĩra ngũgeithie. Mũthikabu witũ wa Catholic ira rĩ, aranjĩrire Ndĩritũ tũhunjie thayũ tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. Tũrarĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ Catholic Church Family Day, na ũrakĩrĩ mũthenya mũnene. Niĩ ndĩ Mũanglikana, na ũrarĩ mũthenya witũ wa Mothers Union. Rĩu ndĩracoka ndĩrakora na atumia a CWA. Rĩu nĩ ũkuona nguo itũ ya mother ya union nĩ ya mburu, na yao nĩ ya mburu ĩngĩ njamĩrĩru, no maũndũ marĩa tũrarutirwo kũrĩa ndĩrathomete kwa Anglican, ũhoro wa kũmenyerera mĩciĩ, ũhoro wa kũmenyerera family, ũhoro wa kũmenyerera matũra, noguo ndĩrakorire nginya kũrĩa bishop arahunjĩria andũ a kanitha witũ wa Catholic. Na ithomo rĩu wathoma ndaigua rĩkĩnyitana, ithuothe rĩ tũtigagĩtuĩke andũ a kũrora kana gwĩka andũ ũru, tũhunjie thayũ, twendane, na koguo nĩ ndĩraheirwo ngeithi nyingĩ mũno. Ndageithĩka mũno. Thank you. Asante sana. Hena mũthuri mũrata wakwa etagwo Reverend Macharia John, anjĩrire tondũ kanitha wa bithi no aregire kũnyamũra atĩ tondũ wa mĩaka, rĩu PEFA Ti nĩ marenda mĩaka. gũ-consider. No kanitha wa PCA, PEFA. Kanitha wa Anglican, kanitha wa Catholic, kanitha wa PEFA, kũu ũreciria ũgũthiĩ, no nginya mamũre mũthuri. Ũgũgĩtua matua ma gũkĩamũrwo na nĩ ũragio nĩ ũgũtiga o ta ũrĩa ũkĩhonoka, nĩ ũgũtiga maũndũ ma caitani na Acha, acha, acha. Reverend Kanga augĩte atĩrĩrĩ, kanitha ciothe. Atĩ ũbatiĩ kwamũrwo wĩ mwĩthĩ kana ũcoke kũrĩa ũtũraga. Ta rĩu niĩ No rĩu beba maranjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu atĩ no mekũnjoya, mekũnjiũkia o ũrĩa O ũrĩa ũhana. ũhana. Ũcio- No ti cia kĩbĩrĩtĩka niĩ gwakũra mbatha kũu nja. No rĩu no ndĩrakorwo no nginya ngũgũcokia. No nĩ arakwĩrire kwamũrwo rĩ, Ĩ. kwamũrwo nĩ rĩtano. Okay, nĩ Tondũ ũhoro. nona rĩrĩa ndana mĩaka 35 Nĩwendaga ũguo, kũhunjia? Ndendaga ti kwamũrwo, ti kũhunjia. Kwamũrwo nĩ ũtungata wa atumia thĩinĩ wa kanitha kana wa athuri, kwĩ kayũ, kwĩ kĩ ũguo, koguo no kwĩrutĩra Niĩ ũkiuge nĩ ndendaga ũndũ ũgũgĩtungata. ndĩohaga njoho. Wona ũrĩa ndĩrerutĩra. Na nganyiti na nga na na nga na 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 nganyitithanagia na ngarathima ciana. No na nĩ ndirĩthikaga andũ. Kĩambe ũtigane na caitani na maũndũ make mothe. Thank you mũno, Professor Dominic Mwenja, karibu Yes, sana. Ndiritu. Asante sana. Ũrĩ okuo? Niĩ ndĩrĩ okuo. Ndea nĩ ĩtũraga. Ndaya ĩrĩ okuo Ĩĩ. na no ĩrathiĩ na mbere. Yetagwo? Doctoral Association of Eastern Africa. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo I was the chairman for almost 10 years. Twĩna Professor Muruku. Na ĩrĩ okuo, no tũra advice andũ, students arĩa mareka PhD na arĩa marĩkĩtie, nĩguo magacoka hamwe tũkarora tũngĩteithia bũrũri. Na kũrĩa gwa kĩgĩna ũrĩ okuo ka nĩ tamu yaku nĩ yathirire? Gwa kĩgĩna nĩ ndĩraninie mĩaka 6. Nĩ ndĩrarĩ chairman wa Central Bank of Kenya Pension Fund, na reke ngwĩre, rĩrĩa ndaingĩrire mĩeri 6, mĩaka 6 mĩthiru rĩ, nderire andũ othe a Central Bank, mũndũ ũritaĩte, rĩrĩa ngĩnina mĩaka 6, gũtirĩ mũndũ ũkamaka nĩ ũndũ wa ceki yake atĩ nĩ ĩgacererwo for life. That's number one. Number two, gũtirĩ mũndũ ũkarĩha ona ndururu for their medical expenses. Na ngiuma ngĩrĩkia mĩaka ĩyo 6. The Central Bank of Kenya Pension Fund, no ndĩtĩe njuge it was the best managed pension fund in Eastern Central Africa. Ĩrarĩ 160% funded. What does that mean? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wahũthĩra ciringi 1 kũhe andũ mbia rĩ, mũcara at the end of the month cia retirement rĩ, harĩ ingĩ ciringi 60 cikarĩte o hau cimetereire. Koguo matirĩ hĩndĩ makamaka nĩ ũndũ wa Tũtawa. Mbia gũtirĩ. No rĩu ndawa, that's a different fund. Ũrĩa ndĩrekire, ndĩrabomire fund ĩngĩ ĩtagwo Post Retirement Medical Fund. Wona wa retire rĩ, rĩrĩa ndambĩrĩirie kũ-invest na fund ĩno ĩngĩ rĩ, ĩyo nĩyo ĩrĩrĩhaga medical expenses cia mũndũ wothe ũkaritaya kuma Central Bank na arĩa mekuo, na gũtirĩ hĩndĩ makaruta ndururu nĩguo marĩhe. So it's prepaid for life kinya mũndũ agetwo. It's a matter of planning, no planning tu digital. Koguo twĩna human resource ya gũthondeka maũndũ bũrũri ũyũ? Bũrũri ũyũ nĩtaguo ndaigua ũrageria kuga. Bũrũri ũyũ rĩ, twĩna andũ ogĩ na twĩna andũ aingĩ mangĩhota gũtwara bũrũri ũyũ from point A to point B, na nĩ tuonete ũguo. Koguo tũngĩ focus na andũ arĩa mara deliver rĩ, na behavior cia andũ arĩa mara nĩ ndĩ na tũ quotation tũrĩ twĩ haha ngũkũhe, na nĩ ũkũmenya harĩa ndĩroka na harĩa Njũĩ nyumĩte. Mũno. Ah, ũgĩ twĩ naguo bũrũri ũyũ among us, na ũngiuma Kenya ũthiĩ other countries wone Africans arĩa mekuo, Kenya's among the best arĩa mara perform na kũu nja. Ngĩũria atĩrĩrĩ, tuoka mũciĩ rĩ, nĩkĩ maũndũ matathiaga na mbere? There are so many questions that tũngĩhota kwĩyũria, no reke nyambe ngũ recognize he handũ ndĩronire Oh, okay. ĩtagwo Media Awards. Oh. Eh, ndĩrĩ tu By the way. Atĩ nĩma ũrarĩ namba icio bũrũri mũgima as a host. Irarĩ 2. Eh, nĩ namba 2. Yes. Eh? Twĩna No, no, The first run up namba 2. Eh, you. Kũrĩ andũ kĩ nĩ magana maigana mambĩrĩirie process ĩyo, so we are very proud of you. Thank you. Na nĩũĩ nĩ twendete wĩra ũrĩa ũrutaga. Rĩu ona athuri aya a gũkũ Inoro nĩ ngũkĩmera atĩrĩ, mũthuri ũyũ ndagĩkĩrwo kabete haha nĩguo akiugage atĩrĩ, ona nĩ ndarĩ kuo, ndaruta wĩra mwega. Congratulations. Thank you, ndacokia ngatho. Very good. Na handũ-inĩ hau ngĩcokia ngatho kũrĩ mũthuri wĩtagwo Kamau Munyua ũratũhotete. Ĩĩ. Rĩu Kamau Munyua na nĩ ũmwe witũ mũno. Congratulations. Congratulations hamwe na acio angĩ Yeah. othe. Very good. Marakĩroho. Na itanarĩkia rĩ, Twĩna celebration. Reke nyambe ngeithie andũ aitũ kuma kũrĩa rari. Oh, okay. Kũrĩa kwĩ heho nĩkuo mũciĩ. Kũrĩa mwendagia matharũ. Kũrĩa twendagia No matharũ. heho yumaga gwitũ ĩgĩũka kwanyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũcambacaga ĩgĩũka mwena ũyũ ũngĩ, na andũ a Kiambu na andũ a kĩrĩma gĩkĩ gitũ na andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, tondũ tũrĩ andũ unique, na tũkĩrora ũrĩa andũ mombĩtwo rĩ, every ethnic group, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ uniqueness yao. Tũrĩ andũ unique tondũ ndathiĩ na kũu nja rĩ, na nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno, hathiĩ handũ thiaga ngaga Mũgĩkũyũ na arĩ o kuo, na nĩ oigire Sudi akiuga, ona Sudi akiuga ũngĩkona gakambĩ gatarĩ na Mũgĩkũyũ gatirĩ handũ hega. We are very unique nĩ ũndũ wa ũbiacara witũ na kũruta wĩra. Koguo rĩ, I'm a very proud entrepreneur, na no mũhaka twambĩrĩrie kũrora nĩ atĩa tũngĩ support andũ aitũ for the next 5, 6 years, na nĩguo tũrenda kũigua rĩu. No menya ũmũthĩ nĩ one year kinya election ĩrĩa ĩgũka next year. One year. Rĩu conversation ĩyo tũkwambĩrĩria 10th? gũthikĩrĩria Tũgeka August gĩthurano 10. mweri 10. Exactly one year. Okay, thank you, thank you. Na nĩ njũĩ no tũrĩ kĩhutio na kũrĩa wanakorwo na Mastercard na kũrĩa bũrũri wa Ethiopia, nĩ njũĩ nĩ ũthiangĩte kũrĩa marakwa 1.6 trillion kĩharo kĩa ndege, na ithuĩ gũkũ tũkĩrũa na Dani na andũ arĩa angĩ. Macio no maũndũ no igua ndĩ o mũndũ. Tareke tondũ nyambe ngũhe tondũ nĩ ũkoragwo- congratulations, Oh. tondũ ũtanamba gũgĩtwarwo kũingĩrio mũthuri wa kanitha, nyambe njuge congratulations. Oh, thank you. Na Nderitu, iheo itiheagwo igũta, koguo nĩ gũkoragwo na gwĩrutanĩria kũnene mũno. Koguo nĩ ũroneka mwana witũ nĩ wĩrutanĩirie, na tũrakĩoneka twĩna celebration, ona your friend ũcio ũrakĩrĩ namba ĩmwe. I would say congratulations. Asante. No tondũ nĩ tũikaranĩte na tũgatindania na tũgaikarania matukũ maingĩ, I know kĩrĩa Ngai akoretwo akũharĩrĩirie na gũthondekeire, na nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ aumaga kĩrathi gĩkĩ ũgathiĩ kĩu kĩngĩ, koguo wĩna Ona no gũthagathagwo. No gũthagathagwo. Okay, nĩ ndio. Mathagathagwo, so Asante sana. tũkĩrĩ na party mũthikĩrĩria ya gũgĩkũngũĩra ũhotani ũcio witũ. We nĩ ũgagĩtanda. Ũhotani ũcio witũ. We nĩ ũgakunja kunja andũ. Ĩni ta Asante ũrĩa sana. tũkahotana mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra maitũ wa kaunti wa Murang'a 2027, Liz Muthoni wa Mbũgũ anĩrĩirwo rũcinĩ ta rwa Rĩu ningĩ nĩwoya ngoga yaku. Tiguo ndauga tũgũkũngũĩra rwaku ũmũthĩ August, mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgakũngũĩra maitũ wa Murang'a kaunti, Liz Asante. Muthoni wa Mbũgũ. Thank you mũno. Ningĩ ndĩna Twagũkĩratha. Ĩĩ, thank you mũno. Ĩĩ. Ningĩ ndĩna wakiri mbeũ njĩthĩ, tiguo tũrĩa tũrĩtaga professionals, nĩ ũndũ wa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio waigua mũthuri ũyũ ndĩmũrũmĩrĩire mũno na mena andũ metagwo Professor Waigucu na arĩa angĩ. Ũguo nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na andũ ahinyu wega harĩ ũhoro wĩgiĩ kũramata maũndũ ma bũrũri. Wakiri Joshua Wainaina. Nĩguo. Na nyonaga ta ũkoragwo keno. Nĩkuo ngoragwo. Ndarigwo kaĩ keno yanenehire atĩa. Ĩ keno rĩ, gwĩciria mheshimiwa Liz no akwĩre. Na nĩ muoya-inĩ. Tũmenyanĩte mũno na mheshimiwa matukũ Wakiri maingĩ. akwa. Ĩ nĩkĩ? Makoragwo marũgamĩte ũguo mweke mahĩtia. Rĩu mheshimiwa Liz agĩetha gĩtĩ kĩa women rep wa Murang'a rĩ, na niĩ ngĩetha gĩtĩ kĩa MP wa Kandara rĩ, tũkwaga kũmenyana atĩa, Nderitũ? Okay. Congratulations, mũthuri. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, na nĩndakena nĩ kamũhari ũkwanjĩtie nako, no tũtanamba gũcoka kau rĩ, atĩ mbarathi ĩharagĩrio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbara, no ũhotani umaga kwĩ Ngai. Kwarahũka gwaku o rũcinĩ ona gwĩkĩra kĩo thĩinĩ wa wĩra nĩ mbarathi ũkoragwo ũkĩharĩria, na Ngai nĩ aheanĩte kĩ ũhotani. Kũ no kũharĩrio. No kũharĩrio ũrathiĩ ũharĩrĩtio. Thank you. Ũrathiĩ kũndũ kũraihu. Ona ndũrĩ kĩrĩa ũrakuhĩrĩria. O ndĩrambĩrĩria, thank you. Ndwanjĩtie. Ĩĩ, asante. Na reke njuge nĩ ngatho cia mwanya mũno kuma kũrĩa mwena wa Kandara. Andũ a Kandara nĩ mandũmĩte na ngeithi, manjĩra wakinya gũkũ ũgeithie Nderitũ mũno mũno mũno. Ndageithĩka mũno. Tondũ nĩ makwĩroragĩra na nĩ maiguaga ũgĩaka ngoro ciao. Asante. Tondũ to kũmaka tu ngoro. Ona meciria mao makaigua nĩ maratuĩka sharpened hĩndĩ ĩrĩa wa host mheshimiwa na professor na mbeũ njĩthĩ ta niĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na athuri a Kamũgĩ Kabati acio maranjĩrire, tondũ nĩo tũrarĩ nao mũthenya wa ira. Kabati ũgũgĩthiĩ ũguo wehere Kena ũcoke na kũu. Rĩu ũracoka thutha. Kabati ũcokaga thutha. Oh. Umĩte Thĩka rĩ, Kabati nĩyo wambaga gũkinya Makenji. Ĩĩ, harĩa hawa ithĩra mũithĩrani. Bas, na kũu nĩkuo gwitũ. Na Dr. Kibe Inyathio. Nyathio. Nĩ Dr. nĩ Kibe. mamaguo? Wanaruona ti mama, no nĩ my neighbor. Ũcio no njugire nĩ baba tondũ wa rĩrĩ. Arĩ o kuo? Daktari is there na ndarĩ na ũru mũthuri ũcio. No nĩ njũĩ nĩ akũrangĩte. E mĩaka nayo. Anjĩrire atĩrĩrĩ, Wĩragwo- atĩ mathaga ma athuri rĩ nĩ mbuĩ. Matukũ akĩrĩ ngũrĩrĩ. Atĩ ũguo nĩguo Ngai agemagia athuri. Ĩĩ, na rĩu nĩkĩo twĩho mũthenya Asante. ũmũthĩ, tondũ wa thirĩ wakora professor no etĩkire atĩrĩrĩ, ũthiaga wongereirwo. Okay. Okay. Asante sana. Thank you. Na thank you na tukiambĩrĩria kũrĩ andũ ethĩ, nĩ njũĩ professor no tũrĩkie gweta maũndũ macio matiganĩte. Kaũndũ ndaikara ngĩmwĩraga, ta rĩu hena mwanake ũcio ũrahikanirie kwa president, no ndĩna bata mũno na career ciake. Ũngĩrora no ũrore mwanake ũcio arĩ thĩinĩ wa space ya technology na njĩra nene mũno. Mwanake born 1990, ona andũ makĩaragia mangĩ, tondũ tũtingĩtonya maũndũ macio, no wega mũthome na mwanake ũcio mũno. Niĩ ndamuonire rĩa mbere ng'enda-inĩ akĩtugwo nĩ queen, na nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa space ya education mũno. Nĩ wega kwĩra mbeũ njĩthĩ mũthome kĩndũ gĩtagwo micro credentials, kana nĩ degree kana nĩ kĩ ũrathoma. Ona ta rĩu Regina ũyũ ũrĩ haha, nĩ ngĩmũringangĩrĩria agathoma ta data entry, ta no akorwo o harĩa akĩra matatabarĩra, no akorwo No agĩka kwĩ ũndũ data areka. entry na agathũkũma. No ũndũ areka. O mũrĩ ng'enda-inĩ ici, maũndũ macio mothe, kwĩna maũndũ ma bata mũno. Na kaũndũ kangĩ tũrĩaria, nĩ tũrĩrora ũhoro wĩgiĩ technology irauga atĩa, taũni kana cities cia goro mũno, ĩmwe nĩ Konza. Nĩ wega ũikare mũkĩmenyaga, mbeũ njĩthĩ, mũkĩroraga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Konza, na nĩ ya thirikari, mũikare mũkĩroraga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Open University ĩkuo, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ĩna kũrĩa wakĩhetũka Gĩtengera ũgĩthiĩ na kũu. Handũ hangĩ nĩ haha Ruiru, handũ hetagwo Tatu City, harĩa hau ndĩrona just ũhoro wĩgiĩ technology, ũgakora Ascent ĩrandĩka ciana 10,000. Tatu City, nĩ wega mũikare namo mũkĩroraga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ĩyo, mũkĩaragia marĩa mũraria na gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩria na bundles ciaku. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hau? Ningĩ no wega mũmenye ũhoro wĩgiĩ Northlands City. City, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere harĩ maũndũ macio mothe thĩinĩ, na Maseno University also, tau ndĩrona Safaricom maramakĩire a data center ĩra ĩratungata ciana 10,000. Na nĩwe nĩkĩ kĩratũmire Maseno University maheo? Nĩ tondũ degree ciao ciothe ĩna ICT, kũrĩ kanyamũ twetaga ciĩtagwo With common IT. unit. Koragwo Communication yongereirwo harĩ. skills, akando development. Why Safaricom marainvest makĩria ma kĩndũ ciringi mirioni 100 gwaka data center ĩyo yao? Nĩ tondũ wa kaũndũ kamwe tu, degree cia Maseno University. Na ũndũ ũcio wanegotiatirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Raila Odinga, atĩ narĩ korwo Maseno itũ no ĩgĩe tu na ũhoro wĩgiĩ ICT, kana nĩ gĩthweri ICT, kana nĩ kĩ ICT, kana nĩ kĩ ICT. Koguo nĩ kaũndũ hihi tũngĩenda ona university citũ i embrace maũndũ macio. Na koguo wĩ mũndũ mwĩthĩ, ĩyo nĩ yothe kũu nĩguo ĩretwo the new oil, kũu nĩkuo thĩ ĩragĩthiĩ na mbere. Kĩo ndakĩma mũrore mwanake ũcio, muone maũndũ marĩkũ areka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu rĩ, professor, kwĩna inegene inene mũno bũrũri ũyũ, no nĩ tũkwenda rĩu gũkĩheria andũ gatagatĩ-inĩ ka one term na two term ka no term. Twĩre andũ rĩu, professor, matũhe manifesto rĩu, tũhei, twĩrei nĩ atĩa mũrenda rĩu. Wakorwo Tariz nĩ agathurwo, kĩu kĩratuĩka nĩ kĩrĩku, gũtirĩ atĩ rĩu gũtirĩ kĩama kĩnene gĩgwĩkĩka. Mũndũ wa gũthurwo nĩ oĩkaine na mũndũ ũtagathurwo, icio ciathirire tene. No rĩu rĩ, professor, tware nawe, akwambia nawe na tũcoke twambe kĩondo, tondũ nĩ mũgũgĩtwĩra kũrĩ mwena ũrĩa kana mwena manifesto. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hustler, no kũrĩ twamĩtaga thĩinĩ wa King'ang'a University kũrĩa rendi, na mwena wĩgiĩ Azimio warĩ oho. Ndarĩ ũguo. Ta ndagĩka ta 3, tondũ maitũ kũrĩa Kamianda anyite rĩ, no andũ acio othe nĩ macokire makĩoya meciria maitũ. Mũno. Tondũ wa na Liz haha, no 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 tiguo tuigaga. Ithe kana mwena wa hasra kana mwena wa Nzio might tondu azivio ndi twachiwa muno na njenga ya tukionja bahindi no ithuĩ kĩrĩa gĩatũtwarĩte nĩ Azimio yarĩ rĩrĩ a maitũ tweritwo nĩ makaheo ciringi 6,000 professor maũndũ macio mere ta makome nĩguo tũhote kwamba kĩũndũ nĩguo twĩre andũ rĩu bũrũri ũyũ nĩ tũheo nĩ atĩa andũ aya marenda gwĩka. Yeah. Kenya mbĩrĩrie na quotation ya mũndũ gwĩtwo Machiavelli na twĩraga atĩrĩrĩ, ũtiganu wa human being na nyamũ, with animals, animals never let a fool lead the pack. Atata Nyamũ gũtirĩ hĩndĩ Cia gĩthaka. cietagĩrĩra cia gĩthaka. Ta rĩu ũngĩrora mũrũthi rĩ, nũ ũkoragwo emba harĩa mbere? Ti atumia makoragwo mbere? No ũtuĩkaga nĩ ũrarora how the pack Ndũĩ nĩ is cimba doing. Ndũĩ nĩ mũrũthi. Nĩ cimba, nĩ mũrũthi. Ĩĩ, nĩ mũrũthi nĩ wa mũndũ njamba. Mũtongoria na nĩ mũndũ ũvetĩtwo nĩ andũ. Eh? Is a leader. Ũngĩona wolves, the lead ya wolves harĩa mbere rĩ, nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ to the pack, akamamenyerera, akamaka othe, ona even elephants. Wanyita? Ũratwĩra nyamũ Now, cia gĩthaka? Ĩĩ. Wauga nyamũ. Matirĩ hĩndĩ, nyamũ itirĩ hĩndĩ ciĩtĩkagĩra a fool gũtongorio nĩ kĩrimũ. Amatongorie. Eh? Na maya nĩ maũndũ andũ ona mateciragia, but ithuĩ as humans, We are the only species in the world, na ngũthoma na gĩthũngũ tũcoke to translate. We are the only form of life capable of handing over command to the worst among us, to the loudest, to the most arrogant, and to the empty heads. Acha ndaigua ta ndaigua mwako tacokera na gĩthũngũ. Wanyita rĩu? Taura. Kethome na nĩ ũgũtaũra. Ĩĩ, aya. Haya, ngwambĩrĩrie njuge atĩrĩ, animals never let a fool lead the pack. Twauga nyamũ kana nĩ cia gĩthaka ciothe ititongoragio nĩ irimũ. Number one. Itongoragio nĩ njũgĩ gatagatĩ-inĩ gacio. Gacio, tondũ nĩonete haraihu na nĩaramenya ena agakorwo sensory nĩ organ. mũgerie mũrũthi tau mĩrũthi ya njamba nyonaga ĩihũire scar. Ĩihũire na nĩ ũndũ wa nĩguo- mbara yanarũĩra. Ĩni. Okay, tũgĩthiĩ ũyũ ĩngĩ. Haya, akoiga atĩrĩrĩ, as humans, ta andũ, we are the only form of life capable of handing over command to the worst among us, the loudest, the most arrogant, the empty heads. And you know why we do that? Because we mistake shouting for authority. Okay? The results are predictable. Wona wetĩkĩra mũndũ ũtaramenya kũrĩa arathiĩ atuĩke nĩwe ũramũlead, the results are predictable. Atĩ no ũrĩ no mũrĩgwa. No mũrĩgwa. So tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, no no translate hau. Ĩĩ, ona andũ nĩ maiguĩte wega mũno university. Koguo Andũ rĩ- nĩ ogĩ wauga tũtongoragio nĩ andũ mekanua monjore na inegene na matarĩ na kĩndũ gatagatĩ-inĩ ga ciongo ciao na atĩ rĩa mũthia nĩ tũĩ no irima magatũitĩrĩra. Koguo it is predictable. It is predictable atĩ twathiĩ mũndũ ũrĩa ũrarũgama harĩa ngari-inĩ nena maũndũ Mũndũ ũrarumana maingĩ, ĩ. ararumana nĩ arekĩra thimo na andũ maraiga eh, kĩmũndũ gĩkĩ kĩaragia wega, no ũngĩmũrora between the years hatirĩ kĩndũ. So the results It's predictable. Okay, thank you. Number two, humans applaud, deify, and defend those who would defend those who should be ignored. We are very busy as humans to defend arĩa twekĩrire hau who should not be defended, but we are very busy defending them. Ũcio nĩ Machiavelli. Wenda kuga kwa mũtino kũrĩ andũ twekĩrire itĩ-inĩ matagĩrĩire no twĩna kĩo mũno kũmagitĩra. Very good. That's the difference between us na Na nyamũ. nyamũ. Now, agacoka akoiga atĩrĩrĩ, when intelligence falls silent, nawe ũtige gũtheka. Nĩ ũrathikĩrĩria? Gĩthomo kĩa When hĩndĩ. intelligence falls silent, stupidity takes over. And they rule with conviction. Wanyita? Now, animals follow instinct. We follow appearances. They follow strength. We follow noise. They recognize leadership. We mistake shouting for authority. Ketobe tũthagumi. Ndikane gå translate hau na Gĩkũyũ. Rĩu rĩ, as we are going, mũthĩ nĩ August 1st. Rĩu twatigaria mwaka ũmwe. Twatigaria mwaka ũmwe. So tũgĩthiĩ next year rĩ, this time, how do we differentiate ourselves na nyamũ in terms of our welfare as human beings and the residents and citizens of this country and Africa? Atĩ rĩrĩa andũ ogĩ maga na mahinyĩrĩrio Na makira. Na makira, irimũ nĩ itũgagĩra na ikagocwo. Very good. Ta rĩu ngĩrora parliament, and I'm glad nĩ mũrenda gũthiĩ parliament, na nĩ ũkorwo na niĩ nĩ ndĩrenda at some point. If you look at parliament, ũrore andũ arĩa mekaga contribution in parliament, no matare na moko merĩ. He andũ 10 harĩ andũ 290. Ĩĩ. Okay, ũcoke ũke gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ-inĩ, ona ndũngĩnina guoko kũmwe. Eh, na Kũnene mũno. Are we together? Yeah. Yes. Mundu uguthii articulate, ageka aga support bills, policy positions, mundu wina intelligence ya ku make sure tari uria witu. Let me give you an example. Witu ni rari gutiri mundu uria waigua mburu wa Kahangara handu. Niwe mburu wa Kahangara nu? Nĩwe MP wanyu? Niwe MP witu. Okay. No nĩ tamu yake ya kerĩ yarĩ ya mbere, and the first time aririe parliament nĩ kuga nĩ ndehĩta. Okay, haya, ucoke ũrathiĩ andũ marekwo oathing, ona gĩthũngũ matingĩhota gũcokera. By the way, tanjĩra mũndũ ũtarahota kũnyua muma, ti kũnyua muma wa ndubia, mũndũ angĩhota gũthoma kĩrĩa andĩkĩirwo. Kĩrĩa kĩrĩa andĩkĩirwo. Andĩkĩirwo na nĩwe tũrenda tũrũgamĩrĩre. Indahana andũ acio mamũthurire wakiri itanoka tondũ nĩ njũĩ Ndikwamba ndĩrenda kuga ndĩrenda kũhorahoreria mwaki tondũ nĩ njũĩ enda njũgũma nyingĩ mũno hari. Ndikwamba kuga Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthurana rĩ, tũngĩkorwo wambe nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, professor, tũngĩkorwo gĩgathurana mweri 10, tũthuranaga Kenya yothe. Kenya yothe. No rĩu conversation ĩrĩa mũno, tondũ nĩ nyonete mũno reason nĩkĩo ngwendaga arigie rĩ, atĩ inegene rĩrĩa rĩ gũkũ twaga kũrĩamũrania tũgakorwo twĩna mbunge, ndikwenda kuga ũrĩa ngwendaga kuga, no ĩkorwo ĩtarĩ na umithio gũkĩra ĩrĩa ĩho ambunge arĩa twĩnao. Ĩyo conversation ĩ gũkũ ĩkĩrĩma kana nĩ hinyĩrĩrie? Professor nĩ iga ũndũ mwega tondũ wa rĩrĩ nĩ angwetera mwĩta mbũrũ wau. Wa Kahangara. No mũtigakĩmagweta mũno. No, nĩ example ya nĩ example ya rĩrĩ. Ndĩrenda mũno magwetwo. Tũtirĩ mũndũ tũrahũra. Ti mũndũ tũrahũra. No example niĩ ndĩraheana. Na ndũ no nginya tũkorwo twĩ very sincere and very genuine. Andũ akandaraira maranjũria atĩrĩrĩ, witũ wĩtagwo Cege wa Njũgũna. Professor nĩ ũmũĩ, nĩ ũrĩ wamũigua? Ndĩraigua. Liz no ũgĩ ũkĩmũkuhĩrĩirie tondũ no nĩ kĩiguaga akĩnjandiria nĩ akũtũcokeria. Nĩ tũrabatara gũcenjia mwĩkĩre witũ wa maũndũ, na nĩkĩo niĩ ndĩrakena tondũ he hĩndĩ kũrarĩ na mũrurumo ũcio ũrĩ o kuo wa kuga atĩrĩrĩ, tũtikũrora tu tondũ nĩ ũraiga ũrũgamĩte na ng'ania kana na kĩama kĩna. Nĩ wega tondũ party politics tũtingĩcieheria bũrũri-inĩ witũ. However, ihinda rĩrĩ rĩ, tondũ nĩ gũthiagwo nomination na maũndũ marĩa mangĩ mekagwo rĩ, nĩ tũroria Wanjikũ atĩrĩrĩ, ũgĩikia kura rĩ, tarora mũndũ ũyũ gatagatĩ ka matũ make rĩ, nĩkĩ kĩho? Mũtungatĩri witũ oigaga atĩrĩrĩ, Reverend JM nĩ ũmũĩ, ona nĩ ũkũmũgwetete, na nĩ egũkũtĩrĩria maguta nduka baba icio nĩ Liz. No he mwaka ũmwe nyambe ndĩkanie na thĩ na caitani na maũndũ na mangĩ. Caitani wona kwendwo akorwo aigĩte maũndũ mabwethe. To takĩrĩ ũratua itua. No nĩ kũnjĩra kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa athomeire rĩ, Ĩ. nĩ batiĩ kũgerera tũmaũndũ twĩho. Nĩ akĩigua mũtungatĩri no aigaga atĩrĩrĩ, character, service, integrity. Atĩ Character nĩ mũtugo. Ũcio nĩ mũtugo. Service to content ya character yaku. Ĩĩ. Wĩrutĩri. Service. Kana ũtungata. Gũtungata. Na integrity na haha Ũcio nĩ ha service rĩ. Ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki. Yes, haha service rĩ, ndĩngĩonekana angĩkorwo na kĩrĩa kĩ gatagatĩ wa meciria maku. Wathurwo mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩthondekaga mawatho, ndũrĩ na ũhoti. No nginya kũnyita na gũtaũkwo the basic laws, ndũrĩ na komenyo ona kanini thengia gĩthomo kĩa watho, tondũ ĩyo tiyo criteria ya gĩthurano. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩna kaũgĩ. To nginya ũkorwo kwĩ kũrĩa umĩte. No nginya ũkorwo kwĩ kũrĩa umĩte. Koguo kwĩna ũndũ ũngĩ ũrĩ weka. Nao nĩ tũkoretwo na, sorry to say, no nĩ twĩkorete atĩrĩrĩ, twathura mũndũ ta kĩwave kĩa sympathy. Kũiguĩrwo. Gaka nĩ ga single mother. Mother. Ĩ, by the single ĩyo nĩ qualification? It is not a qualification. Gũkorwo wĩ wa single mother, gũkorwo wĩ orphan, ona ũkorwo wĩ mũnini, gũkorwo wĩ mũnini, gũkorwo wĩ mũkũrũ, wĩ mũthĩni, gũkorwo wĩ gĩtonga, icio ticio qualification cia gũkorwo wĩ mũtongoria. Leadership and integrity. Atĩ wacokera Chapter six. Ngwĩciria ngo ũmũthĩ no ndĩrohega. Character. Koguo tũgĩthiĩ irebe-inĩ mweri 10 rĩ, ĩni, mũgĩkũyũ ũyũ rĩ, mũgĩkũrĩ ũyũ ũngĩ rĩ, woiga character, integrity, integrity na kĩ, na service. Na service. No ũtanoka harĩ Na haha integrity rĩ, service no njongere njuge atĩrĩrĩ, service ĩno ĩkũmenyekana na rĩrĩ credibility ya ũrĩa wĩkaga na wĩra ũrĩa ũroria. Na wĩra ũrĩa ũroria. Reke Wakorwo citwarane. ũreka MCA rĩ, kana Ĩni. governor, yes, tondũ no tũrĩũrie intention ya devolution yarĩ kĩ. Amba ũrũgamĩre hau. Atĩrĩrĩ Liz, ũkoragwo ũrĩ majority kana ũkoragwo wĩ kĩ? Ngoragwo ofici-inĩ ya majority leader, ndi deputy leader of majority. Ĩĩ. Atĩ ũmũthĩ tũtirauga ta mwere andũ marĩ, no tũrauga rĩu nĩ ndauma kĩmũrĩ, ndathiĩ gathandũkũ-inĩ karĩa. Na gĩthũngũ ĩtagwo feed forward. Yes, feed forward. Yes. Koguo We are not thiĩ feeding back. either ka ngathiĩ St. We are George's, feeding forward. kana ngathiĩ harĩa Garden Estate, kana ngathiĩ kũ harĩa ngaikĩria rĩ, maũndũ macio wanjĩra, andũ aya othe ndiganĩirwo na ciama, ndiganĩirwo marauma thutha ũ, wanjĩra mbere, wanjĩra kĩ, maũndũ matatũ. Character. Character, mũndũ ũyũ rĩ, ĩ ndarakĩhoyaga kura. Ĩni. Ũguo nĩ tũmũĩ na kũrĩa atũraga tu woiga Service. tũrakũ Service ĩno Wĩra ũrĩa ũroria ĩramenyekana rĩ. na Actually, credibility. ĩroka character, ĩgoka intelligence, ĩgacoka ĩkarehe service. Tondũ no nginya Service. cigĩbatana. Service ĩno Koguo ũkwenda ĩrarehwo nĩ kamũtaratara. intelligence. Na tũkũmenya ona intelligence yaku nĩ rĩrĩ credibility ya harĩa umĩte, track record wĩnayo. Wĩũ good. Ti mbarĩ ya ng'ania. Ndĩritũ wamwĩre my sister, tondũ ndĩramenya she's very bright, ndĩrenda kwambĩrĩria kuongerera just something small. Ũrĩa wakiri oiga ũhoro wa character, tugaga atĩrĩrĩ, character is permanent. Atĩ atĩa? Character is permanent. Permanent. Reputation is a variable, is variable. Koguo ũkora Ona mũndũ rĩu first It is an Atĩ universal. wauga Arenda atĩrĩrĩ, kuga atĩrĩrĩ, character is permanent. Mũndũ warĩ mũici na mũthi naĩ mũici. No arĩia. ũtarĩ mwega, it doesn't matter kana egũtuĩka pastor, kana egũtuĩka bishop, No arĩia. kana egũtuĩka MCA, kana egũtuĩka, default yake nĩ mũici. No ũkora ũcio. Ĩyo nĩyo DNA. Ĩyo nĩyo DNA. Character is permanent. Reputation. No reputation rĩ is variable. Is variable because ũrĩa megwĩka rĩ, egũthiĩ akuge atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Kawanjirũ, nĩ wakĩmenya rĩu niĩ ndĩ I'm an orphan, ndĩ gĩkĩ, ndĩ gĩkĩ. Rĩu ka reputation gagoka ĩ, na angĩ maragia thimo, rĩu makĩaria thimo na maũndũ macio mangĩ rĩ. Na mathekania. Nĩ na gũthekania, it's comedians. So waiga character is permanent. Permanent. Yes. Reputation is It's variable and you can you can Koguo no hane gĩthenyoka, no hane kĩmbu, no wĩcenjie. Reputation can be Amba ũrũgame hau. Nĩ wĩ Nderitu, reke njuge ũũ, Ĩ. mũndũ ndangĩkana ũrĩa atariĩ. Ũrĩ ũrĩa ũrĩ. Ũrĩa ũrĩ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ na kwĩ Marangi no mũtumia mariumĩra. Kwĩ mũtumia wĩrĩga kũhurũka mĩaka 2 mĩthiru, twamwĩtaga nyina wa ng'ang'a. Cũcũ atwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ atongoragio nĩ kĩrĩa kĩ ngoro. Rũgamĩrwo hau atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũhũrwo nĩ hinyĩrĩirie sister yakwa haha. Yes. Ĩ no nginya ũrore. Atĩ tuna njega tũrũgie rĩu rĩ, rĩu inegene andũ already mamenyekete magathura tũti ũndũ mũnene ũngĩcenjia nĩkĩo ũraiguaga nginya andũ makĩrwo wakorwo nĩ woka wa mũnyoro atĩ ũke mũthenya ndũgoke atĩ ũtukũ. Angĩ nao makerwo ĩhĩ, wakorwo ũrĩ mwena wa president ũthiĩ mwena wa president. Rĩu ngũhatithie rĩ atĩ kĩrĩa ũraona atĩ ona kĩrakarĩtie mũnene nĩ ũrĩa andũ maroiga atĩ kũrĩa rĩ nĩ ũiguĩte ũguo atĩ twĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrona, no ngoro rĩ ĩ kũrĩa rũrĩrĩ rũrĩ. Nĩ ũiguĩte ndeto icio? Nĩ njiguĩte. Nĩguo nduĩke atĩ- Ciĩkuo. atĩ ndeto icio rĩ nĩ ira nĩ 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 tũrakarĩire mũnene onake agatũrakarĩra. Wanyita kerĩ, tũkũmũhĩtũkĩria budget na tũhĩtũkĩrie mbia cia CDF, tũcoke tũthame tũthiĩ kũrĩa rĩu rĩ maũndũ macio matatũ rĩ meku. Rĩu nĩ atĩa tũkwamũrania kuga atĩrĩrĩ, either kana nĩ wathiĩ wa mũnyoro, either kana ũrenda gũikara UDA, either kana ũrenda gũthiĩ Chaweri nĩ Jubilee, either kana ũrenda gũthiĩ kũrĩ atĩ sisi ndio Sifuna, either kana atĩ character yaku ndĩrĩaga na kũrĩa ũrĩ nĩ rĩ tũkwamũrania Wanjikũ kana Wangio ũyũ ũretwo Wangio nĩguo tuge atĩrĩrĩ, ndathura Liz Mbũgua ndatiga ng'ania, ndathura Professor Mwenja ndatiga ng'ania, ti tondũ oimĩte mũtongoria kũ tondũ tũrĩa atĩrĩ nĩ professor nĩ tũkĩrĩtwo nĩ nyamũ. Liz. Wa mbere niĩ Liz, mawoni makwa, nyambe njokerie mũthuri ũyũ professor ngatho mũno. Ngwĩciria mũthikĩrĩria ona maitũ ũrĩa mũkũrũ mũno kana mũthuri ũrĩa mũkũrũ mũno wĩroreire ndananyita gĩthũngũ kĩu mũno, no nĩ aigua he kaũndũ kahĩtũka ũhoro wa nyamũ na mũndũ umĩte thutha kĩrimũ gĩgagũtongoria gĩgagũtwara irima. No nyamũ nĩ njũgĩ, nyamũ ciacokanĩra ciathiĩ citwaranĩte ũguo nĩ iramenya harĩa hena rũĩ, ndigũtwara nyamũ rũĩ ithiĩ ikagwe rũĩ. Narĩo thĩinĩ wa siasa na thĩinĩ wa ũtongoria, na twauga tũtirĩ haha kwarĩrĩria kana kuga inegene rĩrĩa rĩna mwena ũrĩa na rĩna mwena ũrĩa, no njuge atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, inegene nĩ very important. For now inegene is very very important. Kwĩ hĩndĩ inegene rĩtararĩ important. Inegene rĩu 2022 mũthenya ũrĩa gwathuranirwo, the following day inegene rĩarĩ nanen va nwanyita na rĩtiagĩrĩirwo kũiguĩka rĩngĩ, nĩ rĩagĩrwo kĩene. 2022, 2023, 2024 and now we are 2025. Tũngĩagĩrĩirwo gũkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩigua inegene rĩu. Inegene nĩ rĩa bata ona kware kware kũgĩaga inegene inegene na kũu tondũ ona nĩ kũriku mũno, nĩ kwĩhithu mũno, no andũ matiramenya inegene rĩu nĩ rĩa kĩ until mũthenya ũrĩa material ciarutwo kware-inĩ ĩyo ciarehwo ciathondeka kamũbutĩti kauma na hau gĩcagi-inĩ gĩa kwanyu gatarahĩtũkĩkaga nĩ kahĩtũkĩka. Kware yathiĩ yaturĩrwo rami na kĩrĩa kĩngĩ cioka ciarehwo barabara yathondekwo andũ mona haiya inegene rĩrĩa tũraigua ku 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 ũkũigua ihiga nĩ rĩa gamba, ũkaigua kĩndũ nĩ kĩa gamba. Koguo inegene ndĩritũ witũ nĩ rĩa bata, no nĩ rĩa bata mahinda marĩa magĩrĩire. Tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ, we have times and seasons. You see, when we say times and seasons, matukũ season ya siasa nĩ hĩndĩ ĩno tũrĩ, no matukũ thaa tũkĩrora thaa ici nĩ thaa 3 na 46, thaa ndĩngĩcenjia, ĩgũcenjia gĩgũtwara to the next to the next second. Atauga times and seasons. Times and seasons andũ maugaga maticenja, kwĩ andũ matamenyaga mahinda nĩ macenjagia. Tugaga gũkũrana. Gũkũrana. No, no, no ciothe belongs to God. Belongs to God and also belong to us. Nĩ ma Ngai na agatũne ũrĩa na ithuĩ tũgwĩka namo. Ũrĩa tũgwĩka tondũ nĩ kũrĩ season ya hĩndĩ ya riũa na hĩndĩ ya kurĩrwo. No thaa iria rũcinĩ ũcetire thimũ yaku ĩgagwĩta 6 exactly 6 nĩ ĩkarĩra na ĩgwĩte, no no ũkorwo ira nĩ kũraurĩte 6 no mũthenya ũyũ ũngĩ gũtikura 6 tondũ mau nĩmo mahinda. Mahinda nĩ macenjagia. Season ĩrĩa tũrĩ, inegene rĩrĩa tũroria kana nĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo ho, nĩ confirmĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria, ihinda rĩu rĩa inegene, this time inegene rĩu nĩ rĩa bata mũno, nĩgetha rĩrĩ nyamũ ĩyo ĩrahota gũtongoria, ĩgateithia nyamũ iria ingĩ itikone ũru. Nĩ yambĩte gũthikĩrĩria, ĩkamenya mũrũthi ũngiuma mwena ũrĩkũ ũke ũbamĩre nyamũ ciana ici citũ ĩrĩe, ĩkamenya atĩrĩrĩ, mbura yurĩte, koguo rũĩ mwena ũrĩa nĩ rũihũrĩrĩru. Koguo nĩ yambĩte gũtime na ĩgathikĩrĩria na ĩkarora rĩera narĩo itu rĩrĩa tũrĩ rĩa inegene. Inegene rĩa thaa ici, professor, niĩ ndĩrona rĩ inegene very valid. Whether rĩranegenwo nĩ tondũ wa maendeleo, tondũ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkira 2022 rĩu nĩ agĩrĩirwo gũkĩra negene, akoria mũjumbe, mũjumbe wokire ũkĩnegena ũgĩtwĩra ng'ania ndekaga wega, nĩ ũgũtũthondekera barabara, nĩ ũtũthondekeire? Ũkoria na ũkanegenio, inyuĩ mũgacoka atĩa? Mũgacokanĩrĩria. Inegene rĩngĩ rĩkuo nĩ atĩrĩrĩ, mwatwĩrire mũke mũtũigĩrĩre hurumbarũ igũrũ, nĩ mũgũtũtindĩka. Hurumbarũ ĩyo mwatũtwarire rĩ, yatũitĩrĩra rũĩ kana yatũitĩrĩra rami-inĩ? Inegene rĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mwokire mũkĩanĩrĩra mwĩ ngari igũrũ, mũgĩtũhe manifesto yanyu, tondũ nĩrĩo rĩagĩtagwo nĩ inegene, tondũ ũgĩthiĩ na gũkũ ũkĩnegenerwo, ũgĩcangiliĩrwo, ũracangiliĩrwo wendie manifesto yaku. Inegene-inĩ rĩu magakira, inegene-inĩ rĩu makauga nĩ wamerĩra nĩ ũkũmarĩkĩria nyoka nyoka, nĩ warĩkirie. So where we belong now, inegene is very very important. Reke andũ manegene, nĩgetha rĩrĩ thaa ici rĩ, kĩrimũ kĩrĩa gĩokire gĩkĩmwĩra nĩ gĩkũmũtongoria, gĩgĩũka inegene-inĩ, mũgĩkira mũmũthikĩrĩrie, no mũtinona maumĩrĩra. Rĩu nĩ mũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, ona nyamũ nĩ njũgĩ kũmũkĩra. Time is up. Aya. Thaa ici nĩ tũgũcenjia, twethe mũndũ ũngĩhota gũkũrana hĩndĩ ya inegene, tondũ ũngĩnegena kuma 2022 nginya ũkarĩkĩrĩria 2027. 2027, ũngĩgĩkorwo we wĩ kĩrimũ kĩu kĩerwo nĩ professor. Mũgane seasons. Nĩ seasons, magakĩona atĩrĩrĩ, ng'ania ndaragia mũno, ndapaukaga mũno, no haha gatagatĩ-inĩ gake ka matũrĩ hena kaũndũ karauga. Ng'ania nĩ twamũheire wĩra, nĩ twamũtestire, na tũrona nĩ mũndũ inegene rĩake nĩ rĩakirire akĩamba gũtũrutĩra wĩra. Koguo nĩ ihinda rĩega mũno, ndĩritũ, times and season, na no njega. Ta rĩu niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP. Inegene rĩrĩa ndarĩ narĩo kĩa UDA rĩ, na rĩrĩa ndĩrarehe thaa ici rĩ, ngũhota gũtarĩria mũikia wa kura atĩa nĩkĩĩ gĩatũma ndĩ kĩrimũ atĩ ndauma kĩama-inĩ kĩa UDA ndoka kwendia kĩama kĩa DCP, no inegene ndĩrahũra? Aca, niĩ ndĩ Liz Muthoni, niĩ he kĩrĩa tweranĩire. Tũtiaugire nĩ tũgũcenjia ũhoro wa NHIF. Inegene rĩa NHIF rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF rĩ, nĩ yateithirie andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ mahotaga nginya gũthiĩ gũteithĩka. Hĩndĩ ĩrĩa SHA yokire twĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA rĩ, nĩ inegene rĩanyihire kana nĩ kwaneneha rĩanenehire? Na nĩkĩo ndĩramera atĩrĩ, tũngiuma haha tũthiĩ haha, nĩ tũkũhota gũcenjia rĩu inegene rĩu, tũkorwo nĩ wĩra tũraruta. Na nwamenya na mũkiuga nĩ mũgaka nyũmba na no mũtierire. Inegene rĩu rĩa nyũmba nĩrĩo tũrauga. Nĩ tũkarenga Tũtierire mĩcara. andũ aitũ. Tiguo Nĩguo kwaria. ndauga atĩrĩ, thaa ici nĩ njega mũno cia inegene. Mũndũ wothe wĩna payslip tawe, onawe ndĩritũ wĩ haha, onaniĩ niĩ ngĩthiĩ mbunge. Okorwo wĩna nyũmba. Niĩ already niĩ already na nyũmba hau. Niĩ ndirĩ nyũmba, ona njũrĩtie andũ ta 1000 arĩa ndũnganaga nao o Makenjie mũthenya. tu kwanyu? Makenjie gwitũ, ona kwĩ ingĩ cirambĩrĩrio kũrĩa gwitũ Kĩgumo. Ũngĩũria mũikari wa Murang'a County, kwĩ mũndũ wĩna nyũmba ĩyo? Aca. Gũtirĩ mũndũ Na ũtarĩ njũragia kwao. atĩrĩ, na njũrĩtie maita maingĩ, no ũcio kuma No handũ mwagĩte mũndũ hawakĩte Nderitu. ta amba ũthikĩrĩrie. Nderitu. Nderitu, amba ũthikĩrĩrie, professor wakiri, ngũkũhete time. Kwĩ mũndũ kuma kwao wĩna gakuota gaku, nĩ wĩakĩre kanyũmba ka three bedroom or two bedroom, na ona angĩ rĩ, ũkũrũ-inĩ wao rĩ, ona tiga ũkũrũ, nĩ tondũ wa depression na ma stress marĩa twĩ namo rĩ, andũ nĩ arwaru. Ndĩritũ, ũrerwo ume gwaku ũke ũgacurio ngoroba ya gatatũ kũrĩa igũrũ, nona Betha nĩ irakinyia maĩ kũu. Wambe wĩũrie atĩrĩrĩ, wĩ gwaku rĩ, ũraumaga ũkarĩma gĩtũngũrũ hau, nĩ mũgũnda ũcio waku ũkwendia ĩ, ume rĩu. Nĩ inegene rĩrĩa mũndũ wĩ kũrĩa thĩ aroria atĩrĩrĩ, inegene rĩrĩ nĩ necessary for now, tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makirĩte, kwĩna kĩrimũ kĩ handũ, kwĩna mũndũ ũtarutire ũrĩa augire. Kwĩna mũndũ wathire kuma thutha tondũ nĩ kũraumwo, kwĩna mũndũ wathire mbunge ya bũrũri wa Kenya akĩhĩtũkia watho kana akĩhĩtũkia budget ya kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa mũtwarĩte agatuĩke mũgambo wake. Okay, thank you, thank you. Atĩrĩrĩ, itano kakũrĩ wakiri wona wona mũtambo mwega ũyũ kĩngũhe homework. Constitution of Kenya 2010 ya ndĩ wakiri ngwendaga ũthagumie nĩguo ngĩrĩkia na professor gũke. Core integrity and ethics principles, personal honor, ĩtagwo kuga atĩa ũguo? Nĩ gwĩtĩa wĩ We wĩ ũ? Wĩtĩe nĩ ũndũ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mareka rĩ, ũreka rĩ, ũngĩrũgama harĩa kando ũtue nĩ mũndũ ũngĩ ekĩrwo ũthiũ Tofauti. Tofauti rĩ, no wĩtĩĩre maũndũ macio. Atĩ no nginya ũbehave na njĩra ũgekua na njĩra ĩrarehe gĩtĩo tĩo kũrĩ we na ona mũingĩ gũkwĩhoka makĩria thĩinĩ wa wabici. Public trust, gũtũmĩra public authority na ona nginya mbia. Ũyũ ũroka kũrũgama rĩ wabici iria na heo ahana atĩa? Ĩtu ĩyo Nĩyo ĩyo. Selfless service nĩ kũmĩgwetete atĩ rĩrĩa wanaheo mweke rĩ, maũndũ macio nĩ mahũthĩrire kwĩguna we mwene. Financial probity ĩtagwo atĩa? Ĩyo- Atĩ interest ciaku rĩ itirĩ na conflict, nĩguo? Yeah, Nini. conflicts. Haya, gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ icio rĩ Maingĩ mũno. ciuma icio ciuma core integrity. Ndĩrenda gũkũhingia haha nĩguo ũthagumagie legal restrictions and disqualifications. One, wanakorwo ũgĩtũmĩra abuse of office. Haya, wanagĩa na ungumania. We rĩ nĩ ũkoragwo na citizenship igĩrĩ mĩena ĩrĩ, atĩ ũrĩ mũkenya na ũrĩ mũamerika kana ũrĩ mũbũrũri ũngĩ. We rĩ no tũkwĩhokere maũndũ ma bũrũri ũyũ? Wanatahwo. Gũkwĩka bankrupt. Ndũnehota we mwene nginya twagũtaha. Wanakorwo Ona ti gũtahwo. Ehe, Ti nĩ gũtahwo. gũtahwo, nĩ Bankruptcy gũtahwo. aca Liz, ti gũtahwo. Di answer ti gũtahwo. Nĩ rĩrĩ. Nĩ rĩrĩ, ndũngiuga bankruptcy nĩ gũtahwo. Wanakorwo Nĩ nacio kuga atĩrĩrĩ, igathira ũgakorwo wakinya handũ we declare bankrupt atĩ nginya nĩ ũrĩhĩtwo, nĩ ũremetwo Nĩ we kũrĩha mathirĩ. mwenewe ona kwĩrora nginya kũrĩha mathirĩ ndũngĩhota. Haya, harĩ In short ĩngĩ. is a shortcut kũrĩra gũtahwo mathĩna mũndũ maku. atahanagĩrio na andũ akiri kĩu nĩ kĩega mũno wanatahwo. Na reke nyambe Liz, njuge aca, kĩu. Liz, Wakiri tũngiuga ũguo rĩ, tũngiuga Mũthikĩrĩria rĩ, ũrathĩnjwo nĩ ta wakiri, no mũthikĩrĩria rĩ aramĩnyita na njĩra ĩngĩ. Mũthikĩrĩria ararigwo atĩrĩrĩ, gũtahwo rĩ, we wĩ wakiri ũrĩa ũthomete na ũrĩa ũngĩcira, no mũthikĩrĩria witũ and especially ũrĩa wĩ Murang'a County aroria atĩrĩrĩ, Liz rĩ anatahwo na gũtahwo nĩ atĩrĩrĩ, ona harĩa tũrarora bũrũri ũyũ rĩ, Wa gũta- akarigwo atĩrĩrĩ, twaha gũtahwo gũtahanĩrio inyuothe. Ndũĩ rĩ, tondũ o mũthenya andũ nĩ marathiĩ magekora atĩrĩrĩ, nĩ agũrire kagombe na reke njuge ũũ kairia na Liz gwaku nĩ njũĩ onacio nĩ ngũre. Onaguo, ona mĩgũnda, ona ĩkuo ona nyingĩ ngari. mũno. Mũndũ agakinya itanaingĩra nĩ ndakorwo ngĩrora ngathĩti ya ũmũthĩ, ndona bengi ya cooperative na ti bengi ĩna thĩna ĩlistĩte ngari page ng'ima cia arũme. Cia arũme na atumia. Andũ acio rĩ, ti atĩ nĩ maremetwo nĩ andũ matangĩkorwo na integrity ya kũ hold office. Kũu tikuo gũtahwo kũrĩa tũraria ũhoro wakuo. Kwĩna gũtahwo ngũrani. Aya. Atĩ mũndũ ũkinyĩte rĩrĩ nderi tũrĩgetha, reke tũtherie haha nĩ ũndũ wa mheshimiwa Liz, akinyĩte harĩa thirikari ĩrakinyia andũ atĩ nginya kagombe wagũrĩte gagũteithie na iria, ũgakora atĩrĩrĩ, irio nĩ ciambatĩra, nĩ waremwo mũndũ ũcio rĩ, Watahwo. nĩ atahwo. Mũndũ ũcio ndangĩrwo atĩ Haya, Ona ta nĩguo Mũcaina ndĩkie- angĩũka nĩguo ndĩkie- gũtaha Kenya. Kenya ndũ nĩ tũramaka Wanjikũ nĩkĩo kĩramũmakia. tũkua any day, every Haya, day. ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, unsound mind. Nĩ mũndũ ũhana kũboya, nĩ ũkũboya. Mũhũngũtĩku. Kana Mũndũ- nĩ mũndũ kana ũngĩhũgũya. mũndũ meciria Mũndũ- nĩ marwaru. Wĩ gũkũ na ndũrĩ Mũndũ na ũcio rĩ, tondũ mũikaranagia- andũ aya marathura rĩ, andũ aya marathura rĩ, Mental health. nĩ andũ Yes, nĩ andũ that is a moĩ. mental health Nĩ issue. andũ nĩ andũ moĩ. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ rĩ, common verification document. Tuge rĩu mũthenya ũrĩa andũ aitũ mweri 10 one certificate of good conduct nĩ arĩ certificate ona magĩtagio. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ EACC clearance. Ehe, ĩyo ĩngĩ rĩ compliance ya KRA. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ HELB clearance. Kau nĩtwahetwo na nĩ ndarĩhire na thĩna mũno. Nawe wĩna mbia cia HELB ũrĩhete icio andũ matiakombagĩrwo by the way atĩ kũiguĩrwo rwarĩ rũni. Rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ Higher Education Loans Board nĩ ĩkĩte verify ĩkauga atĩ we nĩ ũrĩhi tondũ ũngĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge atĩa ũtũthĩnagie atĩ nĩwe ũthomagĩra nĩwe ũheanaga basarĩ Na ndũrĩ- nowe mbeca iria we wako waheirwo cia higher education we ndũrĩ warĩha. Ndwarĩha. Ndũcoketie. No ho ndĩritũ hau ha education, higher education, na nĩho ha professor kugaga mũgatongorio nĩ kĩrimũ mũkamuma thutha o expect thaa ici nĩwaigua ũrenda gũ clear Ndwona na ici? wĩna higher education loan ũmũthĩ ũyũ twĩ haha nĩ ona andũ njũĩ marauga mararũgama nginya itĩ cia mbunge. Wĩiguaga mũndũ akiuga rĩrĩa ndathomire ndigiri yakwa anga ndekire, no ũngĩmũria mwathomaga nao gũtirĩ. Gũtirĩ. Ona andũ a itũra rĩao gũtirĩ, no thaa ici nĩ megũ produce certificate cia ndigiri. Good, thank you, thank you. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ CRB certificate munene na mũgũka mũgĩtũhe ndeto icio atĩ nĩ mũkeheria andũ ũrũigie CRB. kũrĩ andũ matetĩkanagia na ũguo mũrauga tondũ rĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano no ũhingũre ka account ndanona tũmaũndũ ta tũu. Ĩni. Ka account ũkariganĩrwo nĩ gwĩka atĩrĩ gũkahinga gaka attract anga To penalties. Yeah. penalties anga nginya To interest, to interest, ũkarathiĩ. okay. Yeah. No ũcio no twauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrauga nĩ ũrarũgama no ndũrĩ cleared nĩ CRB atĩ wetereire thirikari ĩgoka ĩkweherie thĩinĩ wa CRB atĩ professor wona ĩno nĩ university rĩu rĩ maũndũ mamwe ta maya rĩ moragĩra rĩu ngũkararie inegene-inĩ rĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ ũrendwo nĩ mũnene rĩ maũndũ maya makahithĩka professor nĩ rĩ tũriuga atĩrĩ inegene rĩrĩ nĩ nginya mũico tũrenda kũmenya Liz, tũrenda kũmenya professor, tũrenda kũmenya wakiri. Now njoke kwĩ Liz, no mũhaka tũ distinguish mĩario na inegene. Inegene, yes. Kũrĩ kwaranĩria. Mĩario na inegene, andũ nĩ kwaria maragia maũndũ marĩa positive magũthiĩ na mbere. Andũ nĩ maragia maũndũ marĩa matuĩkĩte nĩ mahapenĩte already. Ĩyo nĩ conversation ya maũndũ marĩa matareka atĩa oigire ũgwĩka ũũ ndwĩkĩte ũũ, ndũranegena because inegene rĩ it has a negative connotation. Yes. Atĩ ũcio nĩ Andũ nĩ mũnegeni. mekwaria and within kwaria rĩ andũ no mũhaka manegene he maũndũ marĩa matareka wega. That is it. Are we together? Yes. Koguo rĩ ona ũgĩthiĩ gwĩka campaign rĩ ndũrathiĩ kũnegena. Nĩ kwaria. Ũrathiĩ kwaria na andũ no nĩ ũroiga haha rĩ aya moigire megwĩka ũũ mareka ũũ kei inegene haha no mwarie. We have to distinguish the two, otherwise twaremwo nĩ kũ distinguish cierĩ Tarĩu rĩ matianegenire. Nĩ mĩario. Tũkĩrengwo mbia cia nyũmba na tũtiendaga. One. Ah, hena rĩrĩ hena handũ Now- twagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ Nderitu. Tondũ mwĩna mũjumbe wanyu. Nĩgetha professor arĩkie. Reke nyambe ndĩkie. Tanengera tũbuku tũrĩa twitũ nawe nĩguo rĩrĩ ndeithĩrĩrie andũ aya the bottom up approach empowerment yarĩ ko ĩrĩ ĩno mũtanaiya. Ĩyo nĩyo twamanengerire. No mũkĩme no nandĩkĩtwo nĩ andũ a goro mũno, Professor Mũrukũ wa Igucu arohurũka ũhoro. Ĩĩ. Professor Beatrice Warũĩ, Africa International University, na Professor Dominic Mwenja ũyũ tũikarĩte nake haha na marĩ nginya na gacie na magĩcoka makĩmũima wĩra. Gaciĩ ũrĩa witũ wa kũrĩa Nyĩrĩ. Ndagĩtarĩ ĩngĩ yarĩ Doctoral Association of East Africa nayo ĩno yakĩrĩ ũhoro wĩgiĩ maigie youth empowerment na ũhoro wĩgiĩ the village twadefinaga gĩcagi. Ĩyo nĩyo twaheire Jubilee. Ĩno nĩyo nayo twaheire Ĩno Jubilee twakĩhe ũrona haha. UDA. Nayo magĩgĩka ũrĩa magĩkire nĩkĩo mũrĩ inyuerĩ twĩ na inyuĩ haha. Mwena ũyũ nĩ wa Azimio Aziomite na mwena ũyũ wa Hasra. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ professor gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ macokete makahana ũguo arĩa marĩ a mwena ũyũ Mathamire. Kũrĩ marĩ mwena ũyũ, kũrĩ maumĩte mwena ũyũ, kũrĩ me haha. Nĩ magũranirio na ndũngĩmenya rĩrĩa nũ rĩrĩa na ũ. rĩrĩa rĩrĩa twarĩ tũhĩ tũnini rĩ, Yeah. nĩ twagiragio mũciari kana mũrĩmi angĩagũrire arenda gũcenjia breed, kwa mũhiano Hampshire Down, mathiaga na gũkũ Kĩnangobu kana kũrĩa kũngĩ makarehe Nĩguo. ndũrũme. No nĩ gwakoragwo gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ, kwĩna gatũrũme gakuyo. Ĩĩ. Nĩ gakuyo na maita maingĩ kangĩahaicire Hampshire nĩ arakaragia mũno mũthuri wa nyũmba ĩyo, tondũ gaciaraga kĩndũ gĩtarĩ Hampshire na gĩtarĩ gakuyo, gĩgaciara kĩndũ gĩtagwo mũrũcua. Mũrũcua nĩ low grade ũcio wajita. So what happened nĩ atĩ nĩ kũhakũra yahakũragwo, Aha. ĩgaikara ota mũtu ota mwatĩ, tondũ nĩ gũthũkia kĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwerekeire gũtukania andũ aya erĩ rĩ, mwegũkorwo tũgũciarithia mũrũcua andũ aitũ. Ĩ tondũ andũ aya a Liz marĩ mwena ũyũ rĩ, marĩ a UDA rĩ, rĩu me mwena ũngĩ thaa ici rĩ. Naivasha rĩ, nĩkuo ndĩrerwo mwena wa UDA na Azimio na broad based government me Naivasha. Andũ a mwanyu Ĩ mwena ũcio. mekuo na mwena ũyũ ũngĩ Mekuo. Rĩu kwĩna ndukanio na inyuĩ no mũrakĩamũkĩra andũ. Ndĩrerirwo kũrĩ ũrĩa kũratuĩkire matigũtonya kĩama kĩanyu oro ũguo, kwĩ mĩtaratara. Nĩ gũtũmenyithia maũndũ macio nĩguo agĩkorwo hihi profesa nĩ ekwenda gũka kwanyu ekũgera njĩra ĩrĩkũ. Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Twĩna Profesa Dominic Mwenja, Lizi Mbũgua na wakiri Joshua, mbeũ njĩthĩ nĩtiguo. Regina akenete mũno. No thome micro credential tũtanarĩkia thaa 5 na ũnjĩre wa thũkũma mbeca cigana, tondũ internet kwa Jordan nĩ tũhũgũ nĩ free. Tũingĩrie tũgĩcokera kahinda hatarĩ haraya. Atiriri, waiguire ku guku kwa mawega wina deposit ya 50,000 ni uretikirio guka kwambiriria gwaka no kegĩra na gwaku, tondu icio ingĩ ũkũrĩha kahora kahora na mwaka hwa ũtekũrio. Ĩni plot ici nĩ cia 50 by 100 na tũraciendia 150,000 cash. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgagũtua mũkomborithania. Mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ wĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda, arĩ mo thitima, maĩ, cukuru na mabataro mangĩ mothe meho. Ũka kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Nacio title ciĩ moko, warĩha buroti tũgakũnengereria title yaku. Ĩni. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 99 99 55. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya *860 *411# na ngũririkanie Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Na angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ naniĩ, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Savi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Nao gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Savi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Matharũ marĩ mbia. Matharũ me mbeca. O Jumatatũ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2:15 Tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi. Ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion. Tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani. Ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ. Tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako, ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ, nĩ haha thĩinĩ wa Inoro, thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ tũcemanie o Jumatatũ thaa 2:15. He mũndũ anjĩra njokere ĩĩ atĩ nĩ mũrakarĩire mũnene tondũ ona inyuĩ ĩhĩ nĩ amũrakarĩire tondũ na inyuĩ mũmũrakarĩire mũno mũno tondũ wa arĩa hihi magĩtũraga nyarĩrĩ-inĩ ciake na kũmũhenia na mĩario ĩrĩa ĩrario. Professor Thamu, nĩguo tũcoke tũke harĩ ũhoro ũyũ rĩ, ngwendaga kwamba kũhithia Liz tondũ nĩ njũĩ ndeto icio irakiumana na ateti take ya atĩ twĩ kũrĩa kũrĩa no ngoro ĩ kũrĩa andũ akĩrĩma marĩ. Rĩu gũgagĩtuĩka ĩhĩ o thĩna atĩ kwĩna mwaka ũmwe mbere kwĩna ihinda rĩa strategy. Hihi nĩ kuga atĩa integrity harĩ ũhoro ũcio rĩ, na ũhoro haya arĩa marario kũrakarĩra mũnene rĩ, nĩ bũrũri wothe mũrakaru kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere harĩ ndũgamano ĩno rĩ? Nĩ tũkũhota kwamũrania atongoria aya tũkauga Liz nĩ mwega kana ti mwega, wakiri nĩ mwega kana ti mwega, na rĩrĩ ena ũhoti wa wĩra ũrĩa ũrĩa nĩkĩ itarĩ ndĩraigua mũndũ akĩrwo tondũ nĩ ũrarĩ mbunge rĩ, twĩre nĩ atĩa harĩ o kaũndũ kangĩ karerwo. Professor, MCA angĩtuĩka nĩ ũraheo mbeca, tweherie mbia kũrĩ ambunge matuĩke wĩra wao nĩ wa kwandĩka watho, gwĩka oversight, gwĩka representation. No kĩũria tũrageria kũrania haha kamũico kau ka atĩrĩrĩ, eke tũhĩtũkie budget tũcoke kũrĩa kwagĩrĩire. Professor, andũ aya me Naivasha broad based Erĩ. Erĩ aya na ũrĩa itoĩ kana ona nĩ moĩ maũndũ maya they exist, tondũ niĩ ndĩreciragia nĩ ũrarĩ hihi ũkĩheo wĩra, tondũ no korwo nĩ ũkĩragĩũkire ũkĩngũrĩra cai ũthiĩte kũrĩa nĩ ha ndonaga nginya Professor Njuguna wa Ndung'u arĩ ho andĩ na arĩa angĩ na ona kĩndũ kĩngenetie, onakorwo president nĩ angĩrakĩrwo atige kũmĩta 2060, ningĩrendire amĩte 2063 tondũ ĩyo nĩyo vision ya Africa. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, arata akwa erĩ, arata aku ũmwe arĩ ndagĩtarĩ wa homa wa gakuru twarĩ nake, ndatũraga ndĩmũhotaga kũrĩa Inooro kera, no watongoragia rungu rwa mũthuri ti Mwai wa Kibaki Vision 2030 ũrĩa ndĩronire hau mena Professor Anyang' Nyong'o rĩ, ĩtagwo Professor Michael Chege, mũrata wakwa thomithagia Nairobi University. Nĩwe warĩ nake mũkaru mũno thĩinĩ wa Vision 2030 arĩ Treasury acekondetwo nĩ UNDP. Waigua maũndũ macio ũkorwo warĩ cukuru 2005 No warĩ kũ? ndĩrakĩmathoma. Rĩu ĩyo mũtaratara ũcio ũrarehirwo wa 2060, professor, na tũtinakorwo twarĩkia 2030 na mũkorwo atĩ 2030 ona nĩ orĩirwo na nginya hĩndĩ ya Uhuru atĩ kĩoneki tu nĩ kĩega na mwene kĩo atĩ Vision 2030 yakuire na Kibaki. Rĩu kwĩ andũ amwe marauga tuonaga ngari kwaheo andũ oro ũguo makaheo harĩ itĩ icio cia gũtongoria vision na nĩkĩo hihi ona yora. Rĩu ũkarigwo atĩ okay, tondũ nĩtuoka Vision 2030 rĩ, rĩu tuinegene-inĩ rĩa siasa mwaka ũmwe tũbatiĩ gũkorwo twĩha, professor? Na reke nyambe njoke harĩ ha mũndũ gwĩtwo Machiavelli rĩngĩ. Njokia rĩngĩ. Nĩ gũ set tone. By the way, Vision 2030, we have to set the tone. Hena mũndũ wĩtagwo Macharia. Macharia, Macharia ona nĩ aremirwo nĩ wĩra wake. Era gũkũ etagwo Simon Macharia nĩanyotokire mũno. Tondũ rĩu Vision 2030 rĩ, the entire Uhuru agenda ya 20 Vision 2030 was intact. The infrastructure that Uhuru laid, mabarabara, these maũndũ macio mothe ekire rĩ, it was all ciarĩ part of the Vision 2030. The pillars ithatũ. The pillars icio ciarĩ part of the Vision 2030 ũrĩa twekire rĩ. And that's a problem, and that's why we say this is a Chinese century. And you know what the Chinese have done? Maplanaga long term. Tawanga nĩ mĩaka igana kana nĩ mĩaka igana Okay. marathondekire? 50 years ahead, 30 years ahead, na maka make sure successive governments matikuga we nĩ ũrekaga ũũ, rĩu nĩ ngwĩka ũũ. No mareka ũũ tondũ indo iria project iria ũreka rĩ, na ũyũ ndarĩ ho rĩ, we nĩ ũkũhota kũiya ha project icio mũthi woka rĩ, nake ũyũ oka oiga ĩ ndathi na mbere na project cia wakiri rĩ, ndikũhota kũiya. That's the biggest problem we have. Haya, kaĩ tũcoke harĩa he mũndũ ũgwĩtwo Machiavelli oigaga atĩrĩrĩ, and it's about change with time: "Whosoever desires constant success must change his conduct with times." Okorwo nĩ ũkũ desire ũtuĩke successful mwaka na mwaka na mwaka na mwaka, no mũhaka ũgũ change with time. Aya, only who one who wins once, mũndũ ũrĩa wacinda rĩu nĩ wathurwo nĩ wacinda, and refuses to evolve has already started losing. Nanyita, he has just not yet recognized that yet. Mũndũ ũrĩa wacinda rĩ gĩtĩ gĩtĩ rĩ, na warega kũ evolve with time, gũthiĩ na mahinda ũrĩa magĩrĩire, already nĩ wambĩrĩria kũ lose. Are we together? Yes. Tondũ rĩu andũ arĩa mavotire 27 2022 rĩ, tio majority makavote 2027, tondũ youth nĩ aingĩ gũtũkĩra. So you have to move with time. Nĩwanyita? Let me come to the next one. "Some men find one method that works, then cling to it long after the world has moved on, wondering why the same strategy stopped producing results." Mĩtugo ĩrĩa wakoragwo wĩ nao mbere as a leader na strategy ĩrĩa wahũthagĩra waciĩkĩra haha na ndũrenda gwĩka ũndũ ũngĩ rĩ, you lose your people and your population. Hau niho inegene rĩrĩ, na hau niho mũthamaki mũndũ ũgwĩtwo president erwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, tũimire haha with these promises na maũndũ maya mothe, no tũtikinyĩte hau. Nwanyita? Haya, now Machiavelli: "Loyalty to a method that no longer serves you is not discipline. It is decay disguised as consistency." Koguo rĩ, if you okorwo ũbelieve it in a certain direction and you go in that direction na ndũra evolve o ũrĩa maũndũ maroka makĩevolvaga, because your constituency is changing, your people are changing, then you are bound to lose, tondũ nĩ ũra decay. No wanyita rĩu? Ndanyita. Ĩyo nĩyo rĩu transition ya harĩa tũrĩ twĩ hamwe rĩu. Haya, koguo rĩ, what worked in 2022 or 2017 is not gonna work in 2027, and warega gũ change, then you decay as your strategies decay. Haya, ODM rĩ, it was a party of the masses, no ũrĩa ndĩrenda andũ ma understand, na he andũ ndĩraririe ũhoro ũcio, andũ maranjĩra, "You know what? I never thought about that way." Haya, no warĩ chairman wa UDA, ya ODM. ODM kana 2022. No, ODM 2022, 2022 23 hau ũguo, John Bandi. Wandingamũririkana. John Bandi. Haya, no warĩ deputy party leader? Arĩ Oparanya and na ũngĩ Ajoho. Okay. No warĩ minority whip? Ndarĩ. Opio. Opio wa ũcio minister wa finance. Aya, rĩu meha othe, marĩ othe. Marĩ ho na na tũgũkorwo tũgĩthiĩ Naivasha. Ya, meha rĩu, me hau rĩu, me mwena ũyũ ũngĩ. Are we together? Haya, now me hamwe. Me hamwe, me mwena ũrĩa ũngĩ. Now mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, Agĩkua rĩ, andũ aya nĩ ma transitionĩte mwena ũyũ ũngĩ. Yes. So what did Raila do? That's why I say Raila was brilliant. Raila are transitioning ODM to new leadership before he died. Tatarũgamo hau ĩ, nĩguo na tũhote rĩu kũrĩ ũngĩrĩ na ndũkĩrĩ kuo nĩ atĩ president e Naivasha. Nderwo nĩ Regina twambe tũthiĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa aroiga, tũcoke tũcokeroke kahinda tarĩa na ndũgagĩtũikarie mũno Regina, tũcoke tũcokie na gũkũ. We did rearrange the structure. The nation, Kenya, today, we can proudly say in the last 3 years, we have raised our savings in the National Social Security Fund from 312 billion shillings, today 680 billion shillings, and by June next year, at our National Social Security Fund, we will have reached the target of 1 trillion Kenya shillings. That is how you build a solid base for a nation. We have done what we needed to do in trying to expand opportunity, whether it is in the economic space, whether it is credit affordable, lifting many people who had been blacklisted in credit rating agencies or bureaus. We've lifted 7 million people from CRB. We've made more people access credit. Interest rates have come down. Exchange rates have come down. Our dollar reserves have gone up. Inflation has come down. We can proudly stand before the nation and say we have moved the needle in the right direction. We can speak about many other aspects. Housing, that has been a challenge to us, how to create jobs. The largest challenge we have as a nation, how to create jobs. We can speak proudly about the jobs we have created in housing, the jobs we have created in export of what we are calling overseas employment, what we have done on the digital space, and all the other things that we have done together. And that is why we've come here, so that we can first look at our track record. Because, listen, friends, we are going to an election. And when we are going to an election, we have come here so that we can go to the people of Kenya and tell them, you gave us a mandate. What have we done with that mandate? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And it is the reason why we are coming back to you to tell you we have discharged our responsibility on the mandate you gave us. But that is not sufficient. We have another plan going into the future. We are requesting for your mandate so that we can continue and do it even better going into the future. We did it when we were not so big a team. We nä kä gomano gä kå rä a Naivasha, na nä president Dr. William Samoei Ruto arakä arä rä ria broad based government, ambunge na arĩa makĩmũnyitaga mbaru nĩo makĩrĩ kuo. Nĩ njũĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩ agwĩtwĩra makĩria nĩkĩ marakĩaria kũ. Professor, he kaũndũ tanakorwo arĩkia, tondũ tuga andũ aya rĩ, ngũhũpu arĩ na maya na ĩkorwo ndarĩ tũmatũmĩre no ca. Tũtikũmahe. Ona matingĩthoma. Tondũ ona Matirenda. matingĩthoma. Ona matirĩ, ona matirĩ kuo. Ti atĩ Nĩ matiũĩ mwĩrĩ mekuo wĩ kuo. mabuku Nderitu. They are not interested, they are not interested. We, Mwĩrĩ no wega wao nĩguo mũririkane wĩ nĩ Naivasha. nĩ chancellor O matirĩ kũu. No wega he handũ ũgũtirihaga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ vision, tau ũhoro wĩgiĩ lapset na maũndũ maingĩ marĩ kuo. Nĩ ngũririkana maũndũ macio, ona nĩ ngũririkana ona Mũrang'a ngĩonio nĩ Gakuru ũrĩa ĩkanyitana na Sagana, ĩkanyitana na Karatina, ĩkanyitana na Nyĩrĩ, ĩkanyitana na Othaya. Ũndũ ũcio warĩ mwago ũrĩa ndeto icio rĩu kuona Kenya kũrĩa ĩrathiĩ, ũrĩa itoĩkana, ona ndeto icio nĩ igũkorwo ikĩarĩrĩrio harĩa, tondũ ngwĩciria andũ rĩu nĩ ta hũgũyũ, either mũndũ nĩ adefend gĩtĩ kana enda gũtunya na mwaka nĩ wambĩrĩria, na ngwĩciria no strategy ĩrĩa menayo werĩ, na ndiũĩ kana ndakogata hanini rĩ, nĩ ũrota kwĩna kĩndũ kĩega gĩkuma Naivasha? Ndĩritũ he kĩndũ twathoma gĩtagwo chaos. Ĩtagwo chaos theory. Chaos ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩrora, ta rĩu ũngĩrora atoms in a microscope, they are moving all over the place. But there's a pattern. There is a pattern within that chaos, and all you have to do nĩ kũrora closely with a very clean eye, nĩ ũkuona pattern. Wona pattern, you discover the strategy. A roundabout. Okay, roundabout, the same. And I think that I have example they have for the benefit of everybody. Vietnam rĩ, they have the largest concentration ya kibikibi in the world ĩkorwo Vietnam, about 120 some million people. Roundabout ĩno ĩhaha nene, barabara ithathatũ, they empty into the same roundabout, na andũ marathiĩ ũguo, marathiĩ. Warora hau as a foreigner rĩ, it's chaos. But wona waikara, nĩ ndirikana on the 30th floor wa mũkawa wĩ hau, ngĩrora and ngĩrora, that's the pattern. And the pattern is, waingĩra roundabout, you move at the same speed, you don't change, because everybody else, they are conscious way how it's like you have another eye on this other side. Then you discover strategy. Professor wa kuma MIT athire predict, then akiona gakari gokite muno gatengerete. As he was closing the roundabout, he changed his pace. Aguthirwo nĩ kibikibi ithano just because of that. Haya, ũrĩa ngwendaga kuga rĩ, athuri arĩa marĩ in leadership a ODM, nĩguo tũke rĩu to this, already nĩ moimĩte leadership ya ODM. Raila atanakua, Raila arĩ process ya go transition ODM into a new leadership. Nĩ waririkana Anyang' Nyong'o agĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Don't antagonize this young man." Orengo agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Don't antagonize this young man." Mũndũ ũgwĩtwo lawyer wa Raila rĩ, etagwo atĩa? Mwangi. Ah, eh? Mwangi. Paul. Paul akiuga atĩrĩrĩ, Sifuna was the exit strategy for. Now I'm talking about chaos now. With those pronouncements, na transition ya the entire old leadership to somewhere else, they were parked somewhere else. So ODM, now that's why this is important as they're meeting now, because the transition area, mũndũ gwĩtwo Raila, according to me, ũrĩa awishaga rĩ, it's not the team that is here now So in acio Naivasha. Acio me Naivasha, they are remnants. Those are remnants of the old ODM. If you listen to the pronouncement cia andũ na ũrĩa ũyũ the entire leadership, they are transitioning. Nĩnjũĩ ũhoro ũcio ũkenetie Liz mũno. Naona, so exit strategy ya mũndũ gwĩtwo, na lawyer ndangĩhenania, Mwangi, ya mũndũ gwĩtwo Raila rĩ, for ODM, it was Sifuna and the younger people, and that's where they are. Thank you, thank you, Professor. Tamborũgame atĩrĩrĩ, Liz, andũ maroiga atĩrĩrĩ, marĩ kwa mũnene kũrĩa, no ngoro ciĩ kũrĩa mũrĩ. Rĩu harĩ maũndũ maya tũgũthomete rĩ, ũkugĩte character. Tugire character, Integrity, integrity, and service. Service. Now nĩ ngũka harĩ we wakiri, na nĩ njũĩ no ũraririkana maũndũ maya mothe Nĩ ndĩraririkana me haha, na mũndũ no assignment ahingũre ona yoheire. Laptop yake kana ona thimũ yaku, wone maũndũ megiĩ chapter 6. Na hau nĩho mũroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũrathondekire kamĩtĩ ya kũmathuthuria. Ũrĩa megũka mwena ũrĩa mũrĩ atĩ matigũtoboka kĩama oro ũguo, ona to ũguo, ona kũrĩa kũngĩ, atĩ twĩ gũkũ na kĩgwatio kĩao marauga atĩrĩrĩ, tondũ ĩno nĩ thirikari itũ, nĩ ithuĩ twamĩheire 47.4 47.4%, koguo ĩno tũkũmĩonga nginya tũiganie, no ngoro citũ itirĩ kũu. Itirĩ kũrĩ mũnene. Na rĩu kĩratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu kĩu nĩkĩo kĩraka hau nĩho marakara marauma. Namba 2, atĩ ona gũkũ karaũ rĩ, atĩ mũnene titaheirwo ũhoro wa ma, rerirwo wĩikare gũkũ, bata nĩ indo na rura na kĩo kũrĩa nĩ tũkũrehe gĩtĩ. Rĩu nĩ ahendirie, no rĩu thĩna nake andũ makauga atĩrĩrĩ, ũhenagio nĩ arĩa wĩtĩkĩtie, itha kana nĩ mawĩra kana atĩa rĩ, harĩ maũndũ marĩa mekĩkaga rĩ, acio nĩo wĩtĩkĩtie, koguo ũngĩkĩmarakarĩra nĩkĩ? Rĩu rĩ, ndeithie, ndeithie gũtheria ũhoro ũcio. Nĩ njũĩ kĩu kĩu ũraigua mwago mũno. Ndĩritũ, reke nyambe njuge, tũkĩambĩrĩria tugire ũhoro wa character, na twauga character ya mũndũ ndĩcenjagia. Ũngĩciarwo wĩ wa marakara, nĩ kũnyihanyiha manyihanyihaga, no initially wĩ kaũndũ gakoragwo kuo ka marakara. Kwĩ andũ matarĩ ngoro, ona wamũhĩtĩria, after ndagĩka cigana ũna, tondũ ĩyo nĩyo character, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Na twauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ acio mathiĩte broad based na arĩa me kũu thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo ya UDA mekore harĩa mekorete na mekore magĩikara oho rĩ, one, character. Number two, kwĩ mũndũ wa thĩinĩ wa mũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ waku wa thĩinĩ rĩ, arakwĩra atĩa? Kwĩ mũndũ mũngĩcira haha, tũcire ũrĩa tũgũthiĩ kũnyarira fulani, no we ona mũtaumĩte wĩ haha wĩigue the spirit, nguga it is the spirit o mũndũ waku wa thĩinĩ ũkwĩre atĩrĩrĩ, hĩ, ũguo twacira, ngwĩciria nĩ mũkugaga ĩ, no niĩ thamini yakwa nĩ yarega, mũndũ wakwa wa thĩinĩ nĩ arega, tu tũkanyitanĩra, tũkaiye, tũkoragane kana tũgacire gwĩka ũru. Gatagatĩ-inĩ ka character ĩrĩa twĩnayo rĩ, nĩgetha tũke hahe my friend professor arauga atĩ transition ĩrĩa yarĩ ya ODM rĩ, nĩgetha tũke kĩama-inĩ gitũ kĩa DCP, nĩgetha rĩu tũkĩrũgamĩre na tuge kĩrĩa kĩratũma twĩkore kuo na tũkiuga na tũkĩaranĩria ũrĩa tũgwĩka na no kũingĩra na ũtekũingĩra rĩ, tondũ UDA ĩgĩũka twarĩ Jubilee. That is where we started. Andũ arĩa me broad based, aingĩ ao nĩ arĩa twarĩ in the Jubilee Party with them. Na kĩama kĩa Jubilee rĩ, twakĩoete wega tondũ kĩarĩ na mwana witũ e mũtongoria, former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta oka rĩ, o mũndũ nĩ arĩ personal interest ciake cia ũgĩthiĩ kuona gĩtĩ. No ngwende mũno, Ndĩritũ, nĩgetha hote gũtuĩka maitũ wa county 2027, no ndore atĩrĩrĩ, wĩnaga problem wĩnako, ngerie ta mũndũ ta Liz ngũdeal na problem ya Ndĩritũ, ũ ngerie kũmũshape nĩgetha tondũ andeithĩrĩrie nĩ ta Joshua na Musa na Joshua, nĩgetha andeithĩrĩrie kũringa. Koguo president witũ Uhuru rĩ, arorire akĩona mũndũ ũrĩa warĩ mũnini, mũndũ ũrĩa warĩ vocal, mũndũ ũrĩa ũngĩamũteithirie, athire kwĩ now the current president. Oka maikaikara rĩ, tondũ nĩ amenyete no nĩ ageria ũkatũteithania nĩ ngũmũ, ona okaga gwitũ atwari na Gĩkũyũ, andũ mauga ĩ mũndũ ũyũ, andũ ũyũ akauga horerai, mũndũ ũyũ wakwa nĩ ngũmwarĩria na nĩ ngũmũcenjia. Tugire character ndĩcenjagio, no maikara rĩ, ona tamu ya mbere ĩtathirĩte, you could tell hena gathĩna, no magĩkiranĩria, magĩkiranĩria, no ya andũ mũnene akinyire akiuga, he andũ aitũ, ona tondũ ndamwĩrire rĩ, ona tondũ kũhana rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aremete gũcenjia o kanyamũ gothe goka na kĩrĩa tũrarĩra thaa ici kĩonetwo thirikari-inĩ ya Jubilee. O ũrĩa ndĩramwĩra mũndũ ũyũ, mũndũ hakinyire handũ gĩacokerwo, mahĩtũka mathiĩ nake, ndaikarire obici ambĩrĩirie kwarĩ na mĩrengo ĩrĩ thirikari-inĩ, mũrengo ũrĩa rĩu ithuĩ tũingĩririo, ĩyo twauga sympathy, gũka kũreherwo ti mũndũ woka e mũndũ, tũtinarora character, twarora nĩ ta ũrĩa ugaga nĩ impact, impartation. Weciria nĩ impact. ũtongoria kana nĩ impatwo gwĩka wega nĩ ũrĩa warĩ ho. But with the time, ona ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ, ona ithuĩ mũtongoria witũ wa ũrĩa warĩ leader na nowe party leader wa Jubilee, ona tũkĩonaga Raila ndanahota gũkinyanĩria, onake mũtongoria witũ he handũ onake atahotire gũtũrũgia, tondũ rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ rĩ, ingĩkorwo gwitũ na family itũ kwĩna andũ maciaranĩirwo na baba, hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wagayagwo, kwĩ andũ makoragwo matarĩ na ngoro ya kũiganĩra. Kwerwo guka ugire we nĩ ũkũheo ĩka ĩmwe, ũũ nĩ ngamuongerera kĩeya tondũ mũthuri wake nĩ akuire nena twana, nĩgetha ahote gwĩka ũũ. Aya angĩ magakorwo nĩ maraigua ũũ guka nĩ arahinyĩrĩria aya. So with the time rĩ, nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, ndĩritũ andũ a gũka kũrehe mbara ona hĩndĩ ĩrĩa ũtuĩte itua ta baba wa family ũrĩa maũndũ megũikara. Ngĩrĩkĩrĩria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ũngĩenda gũikĩria. Kamũira wĩkĩirie mũtindĩkano nginya mĩciĩ-inĩ, nginya mĩhĩrĩga-inĩ, nginya nyũmba-inĩ rĩ ya mĩgũnda rĩ, ũngĩona mũiru waku kana your brother nĩ mũndũ wa gũtindĩka mĩhaka, nĩ ũmenyaga ũngĩaga gũtinia gĩkonyo kĩu kana kondi ĩyo, ona ciana ciake cigũtũra ciĩkaga atĩa? Citindĩkanagĩra. Koguo harĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, Thĩna warĩ wao? Thĩna rĩ, Waumĩra? Thĩna waumire o Jubilee, and I will say that tondũ tũtianengerirwo hĩndĩ ĩrĩa amenyire haha hena thĩna, na angĩaugire atĩrĩ, nani gwitũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ndanyita fulani nĩgetha atuĩke kĩ? Atuĩke nĩwe wa inherit kana nĩwe ũgũtongoria rũrĩrĩ rĩu. Nĩkĩo ũrona mũndũ wĩ Meru arauga nĩwe kingpin, mũndũ wĩ mũtongoria wakwa wa DCP na nĩwe mũthamaki wakwa wa kwarĩria kĩrĩma, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, nake akarũgama na ũngĩ ũkirĩte na hau arauga reke mateng'eranie, no nĩ niĩ ndĩrũgama nduĩke the king maker wa Ona wa kĩrĩma. But korwo mũnene witũ Ndũnacokia kĩũria kĩa rĩrĩ, atĩ andũ aya Nĩho nĩ mũrabangĩire kamĩtĩ. Nĩho ngũkaga atĩrĩrĩ, character o ĩrĩa rĩ ya kũbangĩra kamĩtĩ rĩ, kũu marĩ rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, tũkamageria ĩ njoku. Warora iria rĩrĩa rĩrakamwo nĩrĩo rĩrarĩ kũrĩa Karau, magĩrĩirwo kwĩra mũnene wao the truth, nĩ ithũkũma marĩ nĩ ithũkũma. Atĩrĩ, nĩ mangĩerĩte president atige kũrũgamia mũndũ wa Atĩrĩrĩ, UDA? Ũmũthĩ ũyũ tondũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩwe party leader wakwa, na ndamwĩrĩra haha kamera-inĩ, nĩ tũmwĩraga mũnene hana, tondũ waigua rĩ, ona hau ũkugĩte rĩ, mũnene, twathiĩ twaria na andũ rĩ, andũ marauga ũũ. Nĩaiguaga? Nĩ aiguaga. Okay, thank you. Nĩaiguaga. No, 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 Arĩa rĩ matiramwĩra the truth, arĩa tondũ nĩ gũkama marakama na matirakama marehe, marakama mekĩre mũhuko. Ona ta rĩu ũmũthĩ rĩ, tareke ngũrie na ndikũgweta mũndũ. Marauga atĩrĩ, nao megũkamai na inyuĩ rĩ mamũrehere. Tareke ngũri marare angĩkorwo Nĩ mũkũrega ndanakamirwo indo. Ndanakamirwo kura cia Olkarau ciarehwo rĩ, billion arokire. Rĩu Mũrang'a ndĩrona magĩũka makĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ tũronire ũrĩa mũrekire Karau, koguo ona rĩu tũkũmũrehera. Koguo ona mũnene, ona andũ arĩa mamũrigicĩirie hau rĩ, ona andũ arĩa mamũtaraga rĩ, president wa mbere aihũrĩirwo nĩ andũ a maheni na andũ matangĩmũteithia, o andũ arĩa mamũtũmire akorwo irima rĩu, agacoka Nderitu rĩ. Akongerera andũ acio othe. Ona hau tũrĩ matigakorwo ho. Nderitu, Gũthũrũmwo tũgĩkĩria rĩ. gũka gwitũ kĩama-inĩ kĩa DCP, ngũkwĩra the truth, mũnene witũ arũgamire na nĩyo twĩtire integrity na service. Service. Akiuga wa mbere, character yaku ũgĩthiĩ gũtua matua, watuire matua ũĩ matua mau watua, wanyingatire kana waingatire ũcio ũngĩ, kana waugire budget nĩ njega kana nĩ njũru, wĩtĩte kamũcemanio nĩ wanji wathiĩ gwĩka representation, then you cannot come back kwĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũrĩa wonire ti mwega, ũrĩa waingatire, ũrĩa wahĩtũkirie budget ya kũhinyĩrĩria mũingĩ, andũ matinagio magoti, ũkarũgamana nake wĩre andũ atĩa harĩa mbere? Nderitu, tũtanaikĩria ĩ, ndagĩka ĩmwe ĩ, nĩgetha thikĩrie. Tondũ ndikwenda gũkũruta igũrũ rĩ. Ingĩendaga gũcokia kau ge kahiũ. Itanakũruta igũrũ rĩ, no kĩmenyithia, tondũ rĩu rĩu no tũrarengwo nĩ aya mbia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũikĩrie, tũgĩcoka rĩ, we no ũkorwo ũrĩ igũrũ. Ya, nĩ Na hega. kĩrĩa kĩa ngwenda athuri a erĩ na Liz manjĩre rĩ, nĩ gũcoka hau harĩ ithe wa Ngena. Ndatwĩrire namba igĩrĩ wake ena mahĩtia marĩkũ? That is it. Ona ndatwĩrire Raila agĩrĩire kũ? Agĩrĩire kũ? Ona atwĩraga Tondũ atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo nĩngũka ithuĩ twathiĩ kũmwĩra. mĩũgithi tũragio atĩrĩrĩ, tondũ mũnene And she arakĩgũra had mũndũ he had ũhana our rĩ, sister Martha. aragĩrĩire kũ? Aimire gĩkabu, aimire ngari ĩmwe Hĩndĩ ĩyo akĩingĩra ĩno ĩngĩ na tondũ tũtinamenya etagwo atĩrĩrĩ. ĩcigo ĩtagwo Ona rĩ. twara Matharĩ ndatwĩrire atĩrĩrĩ, ona maitũ ũyũ Nĩkĩ twarehe rĩ, thĩna? ũyũ nĩwe ndona ĩ. Tũkwamba gũikĩria na kuga atĩ ona atongoria arĩa marĩ kĩrĩma-inĩ, arĩa mũno maragwetwo mekwo mentorship nĩ the current president, atĩ nĩwe warũgamirie andũ aingĩ kando ũyũ kuo. Andũ arĩa mathurĩtwo mũno rĩ matiagĩrĩirwo na kĩama kĩa UDA. Nĩkĩ guokire atĩ hihi hĩndĩ ya wathani wa mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ andũ mahotire gũkũra hĩndĩ ĩyo, o ta ũrĩa hihi gĩakũrire rungu rwa mũthuri wa kũrĩa Nyĩrĩ? Na twarĩ na andũ, by the way, it is By the way, true. Nyĩrĩ nĩ ĩnoragia. Nyũrĩ nĩ ĩnoragia na Okay, thank you. twĩ na andũ. Tuikirie tondũ tũcokerie kahinda gatarĩ haraya. Twĩna Lisbo Professor Dominic Mwenja na ningĩ wakiri Joshua kuma kũrĩa Keno. Ndamaka atĩ harĩa Keno, atĩ Keno nĩ nene mũno, atĩ nĩyo ĩheaga revenue nene mũno Mũrang'a. Ũguo nda koguo tuikirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo, ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ, nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia, hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ, makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ona ndiramenya, ngwĩciria nĩ ndĩrahĩtia, no rĩu Rani no ahũthĩre rumu yakwa. Ĩĩ, no sawa, no we rĩu ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ twehere haha tondũ ithuĩ twahota kũmathũkĩria kanya gaka nĩguo. Ĩni tũgĩcoka ikereka ritũ rĩa mũico na ngũkũhithia gĩkĩ gĩkĩ nĩ gũcoka ũnjokerie. Andũ arĩa maranyandĩka marauga atĩrĩrĩ, kana Rigathĩ wa Gachagua nĩ ararũgama gĩtĩ gĩa president mweri ũmũthĩ ti mweri 10, nĩ tũkamũkora irebe-inĩ mweri 18 2027. Kĩu rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia, wakorwo ndũgũkĩmenya tũkĩmwandĩkĩra ũkĩmũrie. Nĩegũtwĩra. Nĩ baba, ona korwo nĩ kũhũrĩrwo thimũ amĩoyaga o hau, ona Inoro no ahũrĩrwo thimũ. Ndakũria kĩũria nĩguo ũcokie rĩrĩ. Twĩna president, nĩ ngũgũcokeria. Rĩu rĩ hena kaũndũ kau tũroria kegiĩ atĩ marakara twaria na harĩ kaũndũ ndaigua atĩ kaĩ mũnene andũ arĩa athikagĩrĩria atonaga nĩ maramũhenia. Okay, nĩ kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ karua karaũ rĩ, twendaga 13%, so ta calculator ĩndũ na calculator hau, so makauga atĩrĩrĩ, so ithuĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ, we only need 13% of 6 million. Nĩ kura cigana? Nĩ 780. Nĩ close to 780. Na ndona warĩ kĩrĩa mũthuri ti Odinga arĩ na 1 point kĩndũ 3. Koguo tũgetha oro ta icio, that's enough. Na magacoka ndeto igathiĩ na mbere, hĩ Kiambu anga region gwathiĩ na mbere Nĩ metropolitan. Nyanza East. You know, ĩyo nĩyo kũgwetaga chaos theory. No, still there is a pattern. Rĩu rĩ mũgĩkũyũ egwĩkora ha one athure andũ ega, tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩ no one kana no age, no rĩrĩ ona mbunge rĩ Egũkorwo ena andũ mahana atĩa? Tondũ angĩkorwo andũ acio megũciarwo na siasa ici rĩ, tũkaigua Kiambu ĩkiuga ĩhĩ, anga twĩ region ka andũ iguĩte makiuga ũguo, ĩhĩ kwĩna anga Mount Kenya East, ĩhĩ anga kwĩna anga ng'ania, ĩhĩ mũndũ arehe kura ciake. Rĩu rĩ, ndeto ici andũ makĩgeria kwĩhithania nĩguo mahĩtũkĩre gatagatĩ-inĩ, hihi macoke itĩ iria marĩ. Tũkũmarũra atĩa? Tugaga kwarũra, tũkũmaũra atĩa? Tũkũma ĩ atĩ ndamenya wakiri ena capacity ya wĩra ũrĩa aretia. Okay. Nderitu, president wa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ũraiga nĩ arigicĩirio nĩ andũ, na ũkoria kĩũria atĩrĩrĩ, ta maramũhenia? Ndinauga, ndauga kũrerĩkana. Noguo na ndũkĩũĩ nĩgetha uge ũguo nĩ kũrĩa wiguĩte. Na ndiguĩte oro ũguo. Ĩĩ, nĩ wiguĩte maingĩ. Nĩ njiguĩte kũndũ kũriku mũno. Maũndũ mariku mũno. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, Nderitu, ũngĩrigicĩria na andũ a maheni rĩ, weterera gũkaigua ũma umeha. Ndũngĩtuĩka mũrata wa ma. Ndũngĩtuĩka mũrata wa ma angĩkorwo arĩa wĩrigicĩirie, arĩa makũrigicĩirie, na ũririkane we nĩwe marehire hakuhĩ nawe. Andũ aya othe president amarehire hakuhĩ nake, no mamuonie njĩra korwo nĩ andũ ama. No unfortunately athire akĩhũra andũ arĩa mangĩmũteithia. Mũnene wa kĩrĩma, tondũ kĩrĩma nĩ gĩcagũragĩra mũnene wakĩo, mũtongoria gĩtungati number 1 Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe mũndũ wa mbere etĩkĩrire kũhũra na gũikia nja. Waria ũhoro wa athuri angĩ, professor e haha Mwenja na angĩ aingĩ mũno, ataramu, andũ angĩ kuhĩrĩria amere atĩrĩrĩ, athuri nĩ tũrenda gũthondeka bũrũri ũyũ witũ, tũgwĩka atĩa? No hĩndĩ ĩrĩa we ũrenda kũigua andũ marĩkũhũragĩra rũhĩ magĩkugagĩrĩria, ndũgeterere gũkaigua ũma ũkuma ha. Na nĩ rũhĩ rwega rũrauma kanyamũ. Ũma ũtakĩrĩ thĩinĩ wao macio akĩrĩ maandĩko. We no wende gũthikĩrĩria maheni? Ti kwenda, nĩ by default ũguo nĩguo ũtariĩ. Reke ngwĩre, Character. reke ngwĩre, you attract what you are, you attract what you are. Onawe we mwene nĩ kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo. Reke njuge atĩrĩrĩ, Nderitu. Assume arata arĩa matiramwĩra, but level yake rĩ, presidency rĩ, nĩ iri nginya nyamũ twĩtaga niece. Nĩ ũmĩũĩ? I am saying this. You Nĩ ũmĩũĩ? I know. Nĩ ũrĩ The National ũngĩ? Intelligence Service. I am saying this, Nderitu. You attract what you have. What you have Angĩkorwo and we what you are. and what you are, definitely. Angĩkorwo we onawe thĩinĩ waku ũma wĩ haraihu nawe, ĩngĩkorwo ndũrĩ na ngoro ya gũcaĩra Wanjikũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũruta statement. Tondũ ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, Nderitu, statement ya kuga atĩrĩrĩ, matathe magũrũ ya imakũ thĩinĩ wake ndarĩ na ngoro ya ũma, ndarĩ na ngoro ya gũtungata andũ arĩa mamũheire wĩra. Nĩkĩo kuona mathĩna marĩa twĩ namo bũrũri-inĩ. What is happening? Tiga ũguo karau maraiga nĩ mendaga 13% na makĩona o kĩrĩa monire ngiri icio ithano, mahũthĩrĩte resources imwe nyingĩ mũno. Reke tuone 2027, tondũ by mweri wa ĩrĩ, mweri wa ĩtatũ next year nĩ mwaka wa, hũthĩre kiugo kĩa Mũgĩkũyũ, nũgũ kũharũrũka. Kuga atĩa? Ũgũkora nginya arĩa makoretwo mamumĩte thutha acio maraiga nĩ kuonga ĩrĩa ĩreka atĩa? Gũkama. Gũkama ĩrĩa ĩrarĩa ihinda rĩrĩ, ĩrĩa ĩ njoku, ĩrĩa ĩ njoku rĩu, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Acio othe agekora eweru eika. Ĩ, Na reke Wanjikũ njuge nake atĩrĩrĩ, hau nĩho angĩkorwo ngwendaga nake gũtheria, atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ. Wanjikũ nake angĩkorwo nĩarenda gũkunyĩrwo rĩ, Wanjikũ ndatũmire mũmbunge akunyĩrwo. Wanjikũ agũtũmire wĩra, ũmũrutĩre wĩra. Ngĩkĩiguaga Na rĩrĩa tiga ngwĩre Nderitu. Nĩ ũceraga kũu wagweta? Tamba ũtige Nderitu, nyambe njuge ũndũ ũyũ. Whether nĩ ndĩretĩkania na president kana ndiretĩkania, whether nĩ ndĩramũsupport kana ndiramũsupport, ndamũheire wĩra andutĩre, period. Kĩrĩma gĩkorwo nake gĩtigakorwo nake, bara nĩ agĩrĩirwo gũtwakĩra. That is just it. Tutakĩrĩ Ona harĩa tũmũbeg, ona marehe tũramũbeg irabu nĩkĩ? cia raba. Ũtonga wa Kenya atakĩrĩ wa Dr. William Samoei Ruto. No ta njĩra atĩ wakiri. Aca, Nderitu. No ndenda rĩrĩ. Wanjikũ ũyũ nake rĩ nĩ abatiĩ gũtuĩka accountable onake arĩko okay angĩkorwo tongoria nĩ gũtuĩka accountable we akauga nĩ ngũthura ũyũ rĩ ta njiguithia atĩrĩrĩ Yes. wĩkĩre raba. Ĩĩ. Eh? Mhm. Raba. Raba. Raba nĩ very personal by the way. Naguo ndaigue gũkĩrwo. Na wĩna njegua njega. Nĩ rĩrĩa mwathani ararathima andũ. Nĩ Ngai. No nginya arathithia Thank you. akobakia thũ ciakwa. Ona niĩ Kĩngwĩra kaũndũ ndigwĩciria- ona ĩ. Ndauga atĩ raba. Ndauga atĩrĩrĩ nĩwekĩra raba. Nĩwehotora muto. Wa nĩwoya gas. Rĩu nĩ ngwendaga ũnjĩre integrity ya mũikia ũcio wa kura nake rĩ angĩkorwo nake nĩ ahũra kona rĩ we mwene ena ũtiganu na mũndũ ũcio ũragwa chapter 6 nĩkĩ? Ekũra-inĩ mũno. Abotige Liz, abotige Liz, horera. Liz, horera. Ndenda Liz, ũcokanĩri na gĩkĩ. Ehe. Ndenda my brother Nderitu rĩ hau ha integrity nĩ wekĩra raba. He mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ na tũtikũmũgweta tondũ nĩ mũrata witũ na Nderitu. Wa mbere arĩ gwitũ DCP. Auma DCP ahotwo nominations rĩ akĩrũga mwena wa kũrĩa thirikari na nĩ Karau tondũ ndaikarire Karau. Aikara Karau rĩ na ti mũini. Thiĩ na mbere. Nigetha ũmenye mũtikandehere- tukiaria ũhoro wa Tareke- kĩrĩma na okay. tukiaria ũhoro wa mũtongoria nigetha ũcokerio integrity. Nĩkĩ- Nĩ auma acokerwo nĩ aheo wĩra. Ũmenye mũndũ wa maheni nĩ wa maheni. Integrity na service. Wauma haha we wagwa waga kũiganĩra atĩrĩrĩ kwĩna rũciũ na thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ tũrabanga rĩ twĩna ũndũ tũrabanga nĩgetha ũrie kana nĩ magacoka. Mauma hau oka haha nĩ athiĩ Karau nĩ atwarĩra andũ iratũ icio cia raba nĩ atwarĩra andũ ngasi nĩ atwarĩra arabu gwathuranwo tondũ andũ a maheni nĩ a maheni nĩ mamũhenirie acoka akũrana na gũkũ ndeikirie nĩ mwaki-inĩ akoria atĩrĩrĩ na nĩkĩo kĩũrĩ kĩu ũroria atĩrĩrĩ tondũ rĩu arauga ngoro ona andũ aingĩ noguo marauga ona arĩa tũcokerie na kĩu twĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũcokie na kĩu twĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ ararũngire haha arathiĩ haha acoka aroka nĩ arona nginya nĩ maheni rĩu tacokie atĩrĩ integrity rĩ ĩ hau. Na anja Arathoma atĩa? Reke nyambe njarie ũhoro wa wekĩra raba rĩ nathiĩ gũikia kura ena raba araheirwo. That is it. Ũranyita? Anja nĩ atĩrĩrĩ. Na gas rĩ Anja nĩ mũndũ ũcio atĩrĩrĩ. kwaga gũthurana rĩ integrity yake nake na ĩha? ndoĩ kũtirĩra. Nderitu ingĩũka ngũnengere ciringi 5,000 mũthenya wa ũmũthĩ kana ciringi ona onakorwo no kĩbungo no kĩũru no kĩbungo onakorwo no ciringi 1 na Ĩmwe gũtirĩ ũndũ ndĩngĩnyitĩka. ĩmwe ndĩngĩkĩnyitĩka to gũkĩgweta kana ona no ngasi ĩyo na hatirĩ handũ warĩa mwĩhĩtwa atĩ wamũkĩra nĩgetha ũnjĩkĩre ona we integrity hatirĩ handũ yaku ĩthũkĩte. Wanjikũ ndarĩ na thĩna wa integrity na Wanjikũ wa Olkalau araria na mũgambo mũnene mũno rehe niĩ nĩ ngwamũkĩra no ũmenye atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ nũ ngathura na koguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ integrity ĩ thĩinĩ wa chapter 6 yugaga atĩrĩrĩ leadership and integrity leadership mbere tũraria ũhoro wa mũtongoria mũtongoria ũyũ ũkũrũgamĩte nĩ oka DCP no tondũ nĩ aimwo nomination Nĩ aroga kũrĩa. nĩ arũga ũcio rĩ ũkũmwĩtaga mũrucio. Ĩ, acha, acha. Ĩhĩ nĩguo kũrĩ Nderitu reke twarie ũhoro wa ma Nderitu reke tuge atĩrĩrĩ Kĩngũtũmĩrĩte nĩ ũndũ wa itũmi cia Nderitu ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ mũndũ Okay. kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo Mathaa makwa kĩmũtongoragia nĩ gũthiĩ njuge handũ. ũũ njuge ũũ Wanjikũ ekũmenya atĩa mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo gũthura number 1 nĩ eke kĩndũ gĩgĩtagwo rĩrĩ nĩ arore kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ track record ya mũndũ ũcio Mũndũ atũraga kũ? Mũndũ ũcio atũraga kũ na how fit is he kũu atũraga na wĩra ũrĩa aratũhoya. Ĩngĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda gavana no nginya akorwo a demonstrate ena management skills tondũ county Ena bado capacity. capacity ĩyo It's a nĩ tũrenda CEO. kuona. Liz nĩ aretha gĩtĩ kĩa ũmbunge ta maitũ wa county na niĩ ngĩetha kĩa ũmbunge wa Kandara no nginya tũrore kĩndũ kĩngĩ atĩrĩrĩ tondũ ũrenda gũtũtũma mbunge rĩ na ndĩrenda ũndũme mbunge rĩ mbunge gũtithiagwo gũkirwo ki. Thank you, nĩ thank you. ũkwarĩtie ũhoro wa inegene Nderitu ndagĩka ĩmwe tu ndagĩka ĩmwe Mathaa tu. makwa nĩ gũthira Ĩ, marathira. ndagĩka ĩmwe tu Nderitu nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ ũhoro wa inegene mbunge Liz Twamuhe kura aingĩra na andũ a Kandara mahe kura nyingĩre akireki ngireki kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũĩ wĩra ũrĩa tũraruta. Wanjikũ no amenye mũndũ ũrĩa mwega. Nä njuona ndina mũnyotoka no ngũgĩetha mweke ũngĩ, twĩna Regina tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya. Atĩrĩ professor, ndĩrenda ũnjikie mweri 18 2027 possible outcomes. Njikĩrie tu mbũkũ tũgĩthiĩ gũtirĩha tondũ mathaa maitũ ndĩrona mathira. Yeah. Ngwĩciria Wanjikũ ena wĩra mũnene mũno between now and August 10 2027. Mwaka hua. Nĩ mwaka mũgima. Ũrĩa Wanjikũ ekwenda nĩ athikĩrĩrie na ekĩre andũ ratiri. It doesn't matter ta rĩu okorwo nĩ region cia western na kũrĩa kũngĩ, marore character cia andũ arĩa marekĩra mbunge. Haya, nĩ twaria ũhoro wa nyamũ ici cierĩ. Nĩwona nyamũ ĩno, na nĩ ngũmĩkĩra haha nĩguo andũ mone. Nĩka nĩ ũramĩona? Lighting ĩyo nĩ njega. Nĩ njega. Haya. Njega. Ĩno ĩtagwo bottom up. Aridi toya nyamũ ĩyo wegega. Nĩũranyitĩka wega? Tũririkanie Liz, tũririkanie Liz kũrĩa atũraga. Nĩgetha tũmere kũrĩa tũramatwara. Nĩngũkwĩra harĩa transition ĩgũkĩra. Kũu tũtingĩcoka maririkania mũno. Kũu Nĩwanyita nĩ wega? twaimire. Kũu nĩ gũkamwo Kũu nĩ kũrakamwo. twaimire. Arĩa maraka mareke makame. Makame. Reke ithuĩ tũrutĩre Wanjikũ wĩra na tũmuonie kũrĩa tũrorete. Sasa oiga oiga Ĩno bottom up. wakiri rĩ. Tũtamĩcokie rĩngĩ. Wakiri ĩyo. Ona harĩ ĩngĩ nĩ igĩrĩ. There are two. Ĩno rĩ, nĩyo yathirwo, nĩyo ya presentirwo nĩ Professor Muruku kwa UDA. Nĩyo bottom up. Na makĩoya na ĩgĩtuĩka mantra. Yeah, okay. No content iria ciĩ haha thĩiniĩ rĩ, Matiarorire. itiarorĩkire. Ona matiũĩ nĩ kĩĩ kĩ thĩiniĩ hau. That's number one. Haya, ĩno twandĩkire 2020, koguo tũtiandĩkire as part of the campaign. Na the idea haha yarĩ rĩrĩ, tugaga atĩrĩrĩ, poor people have no money to spend. Athĩni matirĩ mbia cia kũhũthĩra tondũ itirĩ ho. Koguo rĩ, mũngĩkorwo mũrĩ athĩni mũno thĩinĩ wa bũrũri rĩ, mũrĩ aingĩ rĩ, bũrũri ndũngĩkũra. Koguo no mũhaka athĩni tũmarute haha kĩanda, tũmarehe gatagatĩ nĩguo matuĩke income earners. Wamenya mbia ciambĩrĩrie gũka, biacara nini na no rĩu mokire na arĩa twekĩrire haha mahũrirwo tondũ mbirũ ciao 1 trillion nĩ ciaregire kũrĩhwo, unpaid bills. Haya. So poor people matirĩ na mbia cia The poor have gũspend. no money to spend. The rich do not spend. The only people who spend are people in the middle. Nĩguo income yaingĩra rĩ, they spend more, economy ka expand. Koguo no mũhaka tũrehe andũ kuma haha tũmarehe igũrũ, different sectors ya economy. That's number one. Number two, ĩno nĩ ũranyita ĩno. Ĩno nao ĩtagwo Jua Kali model. Na model ĩno ya Jua Kali rĩ, nĩ kũ anchor economic development at the ward and village level. Na wĩmenyerere rĩu matikaiye kĩu maige Nĩ wanyita? Jua Kali initiative. Nĩ wanyita? Nĩ moya ĩkuo. Tũgĩtirĩha Aya, professor. rĩu ĩno rĩ, ĩno nĩyo twa presentire kwa Azimio that time. Na that time 2022. Neno the whole idea ĩno twandĩkire 2015, koguo ndĩarĩ ũhoro wa campaigns. 2015, economy ĩka anchor at the village and ward level, then it expands to the rest of the country. Matiathikĩrĩirie. Now ndĩritũ Tũgĩtirĩha. Tũgĩtirĩha rĩ, no mũhaka to feed this country forward. Ĩtagwo kũ feed forward. Nĩguo rĩrĩ tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ tũngĩhota gwĩka both camps, andũ a the current government na andũ a opposition, when rĩrĩa tũraria ũhoro wa bũrũri ũyũ, to feed andũ forward, tũmahe vision ti ya 2060 or 2063. Nĩ vision, let's say the next 10 15 years. This haha nĩho tũrenda bũrũri witũ ũkorwo ũkinyĩte, na makorwo magĩcommit ũrĩa tũkũmwĩra rĩ, nĩguo tũgwĩka atĩa, tũgwĩka. Mũtikerirwo matu-inĩ, mwĩrĩrwo kũna na kũna na mũtigakinya, tondũ rĩrĩa yaregire gũkinya rĩ, nĩ kaũndũ kangĩ karehagwo gagekĩra kĩruru. 2060 nĩguo ĩrenda gwĩka rĩu. Nĩ kĩruru ĩreka. Cukari nĩ keki ĩrahakwo cukari. Nĩ kĩruru kĩrekĩrwo nĩguo andũ matikone ũtheri ũrĩa wĩkuo. Aca twendete mũno nĩ Nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ. tũĩ No, no, no. No, no, don't get me wrong. ohĩgĩte mũno. No, no, don't Professor. don't get me wrong. In his thinking rĩ, Oh, okay. aroiga ĩkĩre kĩruru mũtikone marima marĩa meho. Thank you mũno, thank you mũno, Professor. Na shortcoming iria ciho. Nĩ wanyita rĩu? Ĩĩ, tũgĩtira. Ĩĩ, thank you mũno. Rĩu rĩ, kiugo kĩa mũico niĩ ndĩrona no nginyagia tũinũke. Niĩ rĩ, kiugo kĩa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũnjũririe kana twĩna presidential candidate, na wa mbere niĩ Ũmũthĩ rĩ, mweri 10 rĩ, wenana 2027, yes, kĩama gĩaku kĩa DCP rĩ, Yes. kĩna candidate? Ithuĩ kĩama gitũ kĩa DCP twĩna candidate wa president, na candidate witũ wa president Mheshimiwa His Excellency Rigathi wa Gachagua. Na tugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa ogĩ matongoragia ta nyamũ cigateithia andũ, na kĩrimũ gĩtingĩtongoria ũteithĩke. Ithuĩ twĩna mũthuri mũgĩ wa kĩrĩma, twĩna mũthuri mũtongoria, twĩna mũthuri ũtuĩkĩte mũgambo, twĩna mũthuri wonanĩtie even on the ground atĩ no atuĩke president. Ndĩrĩ tũngĩrĩkia rĩ, kĩama gitũ rĩ, korwo ndarenda kũrũgama president rĩ, ũngĩkĩrutanĩria nĩkĩ? Niĩ ndĩrerutanĩria Liz Muthoni wa Mbũga kũrũra Murang'a County nĩkĩ rĩ? Agakorwo irebe-inĩ. Agakorwo irebe-inĩ eta president, na kuga nĩ agakorwo irebe-inĩ rĩ, already twĩna nginya candidate aitũ a DCP kũrĩa Kisii, Kisii East twĩna candidate witũ wa MCA Kariobangi, Narok Town. Nĩ ũranyita? Nĩgetha ngwĩre president ndokaga ũguo atĩ wĩ toro ũgoka ũtwĩre ũrenda president na ndũtuonereirie. Kũrĩa Orokarau nĩ tũragĩra na mũjumbe, na niĩ njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone nginya kũrĩa Mombatha, kũrĩa Kilifi, twarĩ na kwarĩ na candidate witũ wahotanire na kura ngiri warĩ na kura 10,000. Ũrĩa wahotanire wa ODM arĩ na kura 15,000. Ũngĩthima presidential candidate witũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, well, nĩ mũndũ fit in the Thank you, office. thank you, thank you. Na koguo ũikarage ũkĩmenyaga president wa Liz nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Thank you, Gachagua, madam, madam. na mama county wa Murang'a, Ngai atũkinyane na atũhe thayũ, nĩ Liz Muthoni wa Mbũgua wa kĩama kĩa DCP. Wakiri witũ, half a minute, ndĩrona no Half a nginyagia minute. tũinũke. Thank you. Thank you mũno, Nderitu. Nĩguo tũinũke ndiga kĩhĩtie. Andũ a Kandara rĩ, maimĩte thutha Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na mũgambo nĩ ũmwe. Ugire tũtikaige, no niĩ nĩ nguga tondũ ndiĩtigagĩra kuga ũguo. Nĩ ũndũ Tondũ ũgakĩrehere macira ũguo gũkũ. Ũguo nĩguo manjĩrire njuge na ngũmenyithie, ũguo nĩguo maraiga atĩ cabaci ĩraima ĩhĩte mwena o ũcio ũmwe tu. Asante sana, thank you bro. Andũ a Kandara, Asante nĩ sana. wega ndĩmere ũũ, andũ a Kandara, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũteithĩka hĩndĩ ti ĩngĩ nĩ ĩno. Thank you. Wakiri Joshua Inaina. Thank you, thank you, Na thank you. God willing 2027 twĩna Mheshimiwa Riith ũgatũcokia gũkũ Icio rĩ. twĩ bunge rĩu 2027 mweri 10 ithurano ciaima, ũgatũcokia twacokia gũkũ. ngatho mũno tuma na Thank you mũno, wakiri, Nderitu. wakiri Joshua Wainaina, kuma kũrĩa Keno nĩguo anjĩraga nĩguo ũkoragwo kũrĩa Kandara, na Liz Mbũgua, kuma kũrĩa mwena nĩ Kenyona, na ningĩ Professor Dominic Mwenja. Nĩ ngwendaga gũtheria njuga atĩrĩ, mabuku macio rĩ, mandĩkĩtwo tene, koguo ti mabuku it's not ona ti force ona ti applicable no rĩu ya 2015, na nĩ doctor, it was an association of doctors, nayo ĩngĩ nayo ya yarĩ yanyu ya 2022, koguo ndĩngĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Na mũthenya wa rũciũ tũgagĩkorwo twĩna Michael Njenga, oro haha, na ningĩ mũthenya wa rũciũ, tũgagĩkorwo twĩna maũndũ matiganĩte, state of the nation, mũthenya wa rũciũ. Thimo 4 7, thimo 4 7 ĩrauga ũndũ ũrĩa wa bata wĩgiĩ ũgĩ no kwĩgĩra na ũgĩ we mwene, nakuo kũgĩa na ũgereri nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata makĩria. Nayo Ayubu 17:5, arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nacio nĩ igakĩũra maitho. Mũgera mũthenya mwega, tucemane mũthenya wa rũciũ kwa indo Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 5, othe matabarĩra-inĩ oro ĩyo. Na kũrĩ mũndũ mũnini ũguo ngwĩrire micro credentials, thiĩ wambĩrĩrie gwĩthomithia maũndũ macio. Bundles nĩ ciaku, noguo no kũmenya ũrĩa thĩ ĩragĩthiĩ na mbere. Mũgĩe na mũthenya mwega.